tuweka number 1 kule premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutura we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na fiesama. Naguo musada uri utongoretie bũrũri-inĩ ni Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. She nice na Nice Extra Premium. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai. Gutire mundu ungienda gutunga nyoni njoru na gutire urotage kiuna no egiciara iganire mwe maica magonyanagia mundu ugekora giture ngai-ini utarigirire igukigona kana hihikoga mibango gutumaga mundu aterethe agwe mutego-ini wingicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Muthuri wa thukumite mbeca na kĩo akiona gũre mũgũnda kagaĩra njiarwa akĩenderio nĩ kambuni ĩmwe atamĩtuĩrĩtie ekacanji agĩkora warĩ wa kũngiramwo igũkĩgona kana hihikoga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ wĩngĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga. Ndaite kugweta ya henirio ni muiretu maciara kana muiretu akimigaruruka akiramuka na kimithitaga kobinda musara wayo oreka goro mwico wa mweri igukigona kana hihikoga mibango gutumaga mundu aterethe agwe mutego-ini wingicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga. Wale tikwenda mundu endaga mali uthuku okite Kenya kuna kirurumo onirio wendo ni ciro akianirira meatu makiria kinya tigiti wa gucoka ngambo umuthi enjaga ng'ondu maguoya nyagururu igukigona kana hihikoga mibango gutumaga mundu aterethe agwe mutego-ini wingicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga. Nyamiano wakirĩrĩcua ũrĩ wekora wangĩciarĩirwo wĩra wa hoteli mũrĩmo tũkĩmumagaria na mwĩhoko tũkenete akinya ũrĩa wamwĩtĩte akĩmũgarũrũka na kĩmwendia kwĩguka mũkũrũ kũrĩ reri igũkigona kana hihikoga mĩbango gutumaga mundu aterethe agwe mutego-ini wingicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga. Kaibaba ndakuhoya unyonagie njĩra rekere yothe ngũtũra mũhuro wa riũa ndoheage ngoro yakwa thamirie rĩ muoyo nigetha ngamenyaga ngĩthingwo na ngĩhiũrio igũkĩgona kana Wango Feel Good Friday. Karibu sana tushosho tu hamwe nginya thaa imwe hwaini guku ceceni hakuhi nawe thaa 10 hwaini hitukitie ndagĩka 26 guku na kũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhi nawe. Hello, tariki ici nĩ 2 mweri wa Januari mwaka wa 2026. No tũrakũgeithia na ngeithi cia Happy New Year tũgĩkwendagira ihinda rĩega ma tũgĩkũhoyagĩra ihinda rĩagĩrĩru makĩria mwaka ũyũ mwerũ twambĩrĩria wa 2026.
We are barely 48 hours old thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ, na tondũ tũkĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũthenya mũgima na hakuhĩ gĩa tũkĩngĩ kia mwaka ũyũ mwerũ, nĩ tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno twenda tũthondeke twagĩrithie nĩgetha gũtuĩke mũnyweti. In the meantime, 22989 Inoro KE Njuguna Irimo official, na of course DJ MA CJ. Oh yeah. Happy New Year wewe. Happy New Year budeng. Vipi? Regana. Kwa vipi? Ochonjo? Tujairigana bana. Tujairigana jo. Tumeirigana mwaka mzee. Mazee 2025. But you look a lot younger. Are you what sure? have you done? Yes bana. What's the secret? Mazee kutoka nitoke Mwea bro. Bana. Mwea mazee nilichangamka. Nichangamshwa. Ulipewa kitu inaitwa wali bishori. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ukapewa kitu inaitwa makabo. Ulipewa makabo. Makabo hiyo sikupatana nayo buda. Makabo hiyo sikupatana nayo. Hiyo walininyima. Bwana. Siku nyingine ukienda huko uweke kwa top priority. Uweke makabo. Makabo. Bwana. Makabo ni nini? Makabo ni nini? Makabo ni pombe za kitamaduni za pale Kirinyaga. Sasa bana, but all in all, happy new year to you. New year. It's good to see you, man. Unaonekana wewe mchanga mkuu. Unaonekana uko tayari kwa mwaka mpya. Nikuuliza. Kangepa umekapiga side ya sikio. Sasa hii ndio ile design sasa ya kukuja sasa. By the way katakuwa kana kwa upande wa right. Bwana. Hiyo design by the way inatokaje? Sasa biko poa. Ka boys. Bwana. Aka boys uko sawa? Atiriri. Hiyo ndio njia. Urakora ugithiku. Gutire kundu. Gutie na biashara gukura. You see ni atiriri. There are people na kaundu kwa mwaka uyu ni twenda kumera matige. Kwenda riri ku glorify either guthina muno kana kuhangaika. Kuhangaika atiri kwenanagia extremes cia guthina as if ni kuri ngoga ya guthina. Absolutely there is none. Ukaragia positive. Bwana. Nasema niko nazo lakini sikupei. There is no beauty in being poor. Ete ugage atiriri. Ni ndarirwo ni mathina muno. Ati na thina kugira. Ati muracindana no wina thina. Hatire ngoga ya guthina na kuhangaika. Ati ni ndana thina. Well, of course mundu ni akiri na kuri oimite. But it doesn't mean atiru ni ori huthagira. Ni ta Jabege. I have never agreed with him. Uhoro wigie ritwa ati ni tondu ni arauga atiriri etagwo Cokora. Etagwo Cokora. Ni tondu at some point ni ali Cokora. Ugagetikira. I have never agreed ati at some point ni uturo-ini ri ni ali Cokora. Riu ndagikia no riu ndio ndamukorire gukuira ati riu etaga ati riu umuthi ati uria wari Cokora. You know, there is no business. I mean, nitani njugi atiriri uria wari kihi itoru at some point ni ndiakiri. It's absolutely no business. Kuita ati uria wari. Ati weli asatiwe Gordon uyu hindi imwe ni anyuaga bangi. Riu uria wari wanyuaga bangi. It's no business. Hatire vothi riri kana mwago na guthina kuhinyiririka ona kana kuhotererio. There is absolutely nothing. But all in all, maya ne bokio. Ne bokio. Niguo ni kuga atia? Bokio. Bokio. Hiyo kikuisi. Unajua sasa hii mwaka niliacha hizo dhimo za ufala za kukudanganya. Hii mwaka kwanza hebu salimika. Thai Mark George. Hii mwaka nimeacha hizo ufala za kukupea dhimo za uongo. Jogona, rudia tena. Hii mwaka na hapa kwamba gikonyore gakiuga ati kahonoka.
Wale maundu maingi. Ati gikonyore. Nari agere kaonoka. Leo nani mwaka uyu? Hizo dhimo za ufala. Hizo dhimo za ufala. Nimeacha. Ati umefanya nini? Nimeacha. Kuna kitu sijasema. Gani ingine? Lakini sijaapa. Mwaka uyu resolution cia kwa cia mwaka uyu ri top priority mwaka uyu turiri ni kindu gigwitwo ni ndira kwamba gutuika muthuri wa mburi mwaka uyu as in mburi kureithia acha kuna vile mtu anajendanga mnachinja kwa kichaka mnashika mambuzi na majani Mnashika hivi mambuzi na nini kwa majani hizo mambuzi hii ya chini ni kasahani hii ya juu ni funiko no ni mahuti mukanyitwa guo gaburi riu iyo ri iyo ni ihuri ya muromo hii mwaka naenda kukua nini? Mzuri wa mburi. Mzee wa mbuzi. Mzee wa mbuzi. Bwana. Sawa. Sasa naenda kufanya hizo stories za kushika hizo mbuzi na majani. Alafu sasa ukikuja pale mtaani nikiwachinjia naanza kuwafundisha mbuzi. Gaka getagwo mukua toho. Ti mukua toho. Gaka getagwo ihuri ya muromo. Gaka getagwo gakuo kaingi. Wajua gakuo kaingi wewe? Wakajua? Kuna kwa na vitu ka hizo? Gakuo kaingi. Gaka getagwo wei. Sasa nitakuwa na kufunza. Wei nishaisikia. Nitakuwa na kufunza hizo. Hiyo nishasikia mtaani. Eno etagwo ngata. Wajua sana na chinjia ndurume. Sio ati kuwachinjia hapo mwate yenye ina ngata. Eno etagwo ngata. Ngata ni hizi sasa sisi ukuanga nazo huko nyuma. Aka kitu kenye umeiona ndurume vile inapatanga hapa ma lines. Ugwekaga turaini ha gigo ha thutha wa kiongo. Iyo riu ni ngata na inakuanga imenona. Alafu sasa naonyesha mkia. Sababu naenda kuwachinjia mbuzi ya Kimasai. Iko na mkia ile ya kutwak ya kudondosa. Za Gordon, stories za kutembea na Gordon inje, stories za kutembea na wewe mimi sasa hizo ni mavisu mimi na vile nakwanga na mabeta toa mimi kutoka leo going forward dirisheraga nau shohi wa idha fedhi. Sasa kutoka leo nitakuwa namuita Thiari. Story zako Gordon Mukorino hiyo nakata moja sababu nasikia ni wambuzi. Ni mzee wa mbuzi. Ni jamaa wa mbuzi huyo. Ni mzee wa mbuzi. Lakini hakwao. Akona mbuzi aje nani wa kiremba. Lakini anakuanga ameficha white. Ayo, mbuzi akona kiremba aje. Pengine atoe kiremba sasa nitoe X. Lakini kwa sasa moja. Mbili zote. Mbili tena. Naona hiyo story hapana. Saa hii shohi alafu sasa utakuwa nikikutana na Wangari Benjamin. Wakaitheka awa. Acha nikwambie. Lazima ni 2026 nugoe. Resolution sisi yakwa 2026 kokoro muthuri wa mburi. Dauga muthuri wa mburi na yokania. 2026 gutuika muthuri wa mburi. Amen. Resolution number 1 gutuika muthuri wa mburi. Ndio. Abana. Uingia vizuri mara moja, nikishamaliza hivyo unaingia. Resolution number 1 gutuika muthuri wa mburi. Amen.
yani atamwati aniata ndurume weke kabezi kidogo kabezi kidogo resolution number 1 gutuika muthuri wa mburi tia ele mburi ile kwira thimura ele mburi aje Asifanyangi hivyo. Kuna moja nilifanya hivyo mtaani. Nagonga. Inafanya hivyo. Nagonga ya left hapo chini. Ikisemanga ora boss kono guzikaga. Igwa yako ga. Etigagia kamwe. Ule mwaka mweru George. Hizo studios yache. Karibu sana tushwashwe tu hamwe ginya thaa imwe hwaine guku ni kwa Inoro. Good evening. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Tumekuja na habari njema kuwaeleza, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka mpya, hata mambo mapya. Ni mwaka mpya, hata mambo mapya, ni wega. Kweli baba wewe umeteswa sana. DJ Mac George in the mix. Kini siku ya leo Kristo anakuonekania. Na kweli baba we umeteswa sana na kutukanwa kwa kazi ya Bwana. Kutoka sasa utateswa tena. Mwaka mpya, hata mambo mapya, ni wega. We mama umekopa. Siku ya leo Christ is with you in Jesus name. Na wewe mama we umekopa sana. Kutoka sasa utakopa tena. Kutoka leo we utawakopesha. Mwaka mpya, hata mambo mapya, ni wega. In Jesus. We kijana umechoka sana. Siku ya leo Mungu anakuonekania. Wewe kijana we umechoka sana na kutembea ukitafuta bibi. Ninasikia we utaitwa baba.
hata mambo mapya ni wega sudu. Jesus. Aha. Pastor unaenda na Toyota. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Na wewe pasta, sisi tunanelewa ya kwamba wewe unaenda na Toyota. Kutoka sasa utaenda na Pajero. Mwaka mpya hata mambo mapya ni wega sudu. Jesus. Tukimaliza ni kwa bishop wetu Francis Moroki, tumuombea tuongoze vyema. Tukimaliza ni kwa bishop wetu nani Moroki, hajabaki nyuma. Tumuombe atuongoze vyema. Mwaka mpya hata mambo mapya ni wega sudu. Okongo, fanya vile ulifanya Naivasha. Wapinduru, Kadimos Wapinduru. Ululu. Safkaris twende. We mwehokeku na mondo athi we mwehokeku ndire ndona ungita wewe baba. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Happy New Year from Shabiki. Form ya New Year ikuregwa shabiki.com. Yani todu matereva hana marathi na mbere na kwihotanira mwaka uyu mweru kumagwa shabiki.com. Ani ndo agitumike tunakwira Happy New Year Shabiki. Kwihotanira ni undu muhuthuma ni tondu no ku deposit okiro ngigwa kiega nawe uthanke muthako uria ungienda okurutia muthako uria witagwo Jet X uria witagwo Aviatrix Hydroplane ona nginyagia kindu gigwitwo Comet Crash. Iyo no gatagate ka mithako ingi mingi muno iyo ni ya kindu gigwitwo gatege akurutia Jet X Aviatrix Hydroplane na of course Comet Crash. Ona iwe hotanire gwa kindu gigwitwo shabiki.com ani tondu twakwira shabiki ina give.
hindi no guthaka uthake na wigiriki ni tondu guthaka gutari wigiriki ni ugwati agiothi tigetikiria kwi andu matakinyetie miaka 18 shabiki.com ira matagwo ni BCLB kuhitukira license number 0001080 BCLB number 0001080 Nĩndũ agĩtũmi kĩu tũrakwĩra ũthiĩ na mbere na kũmbũka kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo shabiki.com kana nĩ Jetex kana nĩ Aviatrix Hydroplane na Comet Crush icio ciothe ciĩ rungu rwa shabiki.com nĩndũ agĩtũmi kĩu tũrakũria mimi ni shabiki Ogeithike muno muno mundu gwitwo Alice Shiwa Ihenya. Happy New Year to you. Mundu gwitwo Salome Njoroge. Anaenda kuona muno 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 muno. Orauga Happy New Year. Haria hothe ugikorwo gituthikiriria hatu 2989 Inoro KE. Ajuguna irimu official on of course mundu gwitwo DJ MA CJ OJ. We okay kuta uyu ni ukegania. We okay kugai. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Mumbana moko nikingi kienda gwa kenjage kindu giothe kiria nyonaga ngaigire kigie na mundu akimumbana moko nikingi kienda gwa kenjage abakusa baba Mumbana moko nikingi kienda gwa kenjage kindu githakiri anyonaga ayugire kige no mundu akimumbana moko nikingi kienda gwa kenjage ikumbi ria ngai igotire kindu retare batano gwitikia nikindu itarare nakio ikumbi ria ngai nere ihoru batano gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe tigero baba imutongu kuri indo ciothe kiria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe tigero baba we mutangu gwaku kuri indo ciothe kiria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe ikumbi ria ngai igotire kindu ritare batano gwitikia nikindu itarare nakio ikumbi ria ngai nere ihoru batano gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe
nangagirika muno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngahoya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage ruokonga Inooro's finest, DJ Mac George Msaperi. Njũkĩraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa ndona cio mũthĩ ngoiga rũciũ nĩ rũkerirĩra ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto nongera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno Rĩu gũthaa 10 ya hwaĩ-inĩ tũkĩtie ndagĩka 53 gũkũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũndũ gwĩtwo David Kĩarie wa kũrĩa gwĩtagwo Thubukia Geithĩke mũno na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Madevu wa kũrĩa gwĩtagwo Subukia Violet Karani Joyce Akeki na of course mũndũ gwĩtwo Auntie Wambo othe mageithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Rachel Wanjiko I greet you back mũndũ gwĩtwo Mamake Jaden na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Sakata Muso arauge kũrĩa gwĩtagwo Doha atĩrĩrĩ George ndiũ kana wamenya atĩ Doha-rĩ nĩ ũmwe gatagatĩ ka mabũrũri ma Kiarabu marĩa matakũngũagĩra Christmas as a country of course Kenya-rĩ Christmas ona nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri cia president and what have you kũu-rĩ gũtirĩ gũkũngũĩra maũndũ ta macio they actually don't notice atĩ nĩ rahĩtũka Mathiũ nĩ tondũ nĩ makĩrĩ Eid al-Fitr na Eid al-Adha bwana icio nĩcio ngwĩciria they are the most prestigious Eid al-Fitr na Eid al-Adha nĩ mwambĩrĩrio na mũhingo githĩ nĩguo na of course gũkĩrĩ thigũkũ ingĩ cia gĩkĩrĩa cia Kĩithĩramu kuna ingĩ Ithi gũtirĩ ingĩ nĩ ngwĩciria nĩ gũkorwo na ingĩ nĩ nyonaga cikĩhĩtũka oro ũguo tũtahetwo holiday na of course sometime nĩ tũheagwo kamwe ona ga kĩhĩndĩ nĩ kũrĩ thigũkũ ingĩ ya kĩhĩndĩ nĩ kũrĩ of course kũrĩ gũtirĩ andũ gũtirĩ community rĩu base ĩno ndĩra base community kĩ andũ ndĩra base community kĩ wĩtĩkio gũtirĩ community ĩtarĩ ũndũ wawe kũngũagĩra beat wa Kristiano magĩkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu Aithĩramu magĩkũngũĩra kũheo mbũri kwa njamba ĩrĩa ĩtagwo he njamba yaheirwo kabũri nĩguo ndĩgathĩnje mwana wayo nĩ Musa nĩwe ũranjĩra ndiramũmenyaga mũndũ ũcio akapewa kambuzi alafu vile alipewa kambuzi ati kalifungwa na majani hizi mapembe ona ati akapewa kambuzi akachinje baada ya achinje huyo kijana wake ona kanguri kau alafu agithia kibanja na kiria na kihuti kile kiraka na mwaki bana sio huyo nani walikuwa na banja na nini na Bush wa Bush wa Bush ni mũndũ ũcio nĩ Moses at that time Moses eragwo atĩrĩrĩ thiũgĩre mavijana ma gũkũ Israel ũmacokie mta matukũ macio marĩ Misri Egypt no Egypt no ĩmwe so meragwo atĩrĩ ende hao mavijana wapeleke promised land ona hiyo ndio ilikuwa hiyo riba hau niho atumagirwo riu karugano kau ati kwena kihuti kirahia gitirahia guiteka no ni kirakana no gitirahia guiteka you see conventionally kihuti kingihia ri you would assume mahuti ni meguiteka meru kungu kana me muhu uguo no riu kiu kiahiaga uguo una cheki uria bari ba kure kahuti yani kiahia kiyai kiahia hizo siku kogo akiri hali habari bathini ni kuri kiundu kuri gitambaya
inapulizwa ya red, inapulizwa, alafu inafanya motion zinakaa kama ni moto. Una get? Leo neka undu takau. Leo neka illusion itakau karathi na mbere. Iyo majani, kibush, kihuti, kirahia riri, bata kimwagi. Akimwagi kirahia giki. Kirai. Aje ni Moses. Boy mwingine ni mtu mwingine. Ucio ni mundu different. Uyu wa riri wa Gordon ni ucio. Ni Abraham. Ni Gordon. Na Gordon no gwitikirwo na no kondo. Ni Abraham. Ati anataka kuchinja kijana wake. Alafu akaletewa kambuzi. Ndio asichinje huyu kijana wake. Ndio eraguga thĩnja gake kana kau gake. But sasa kuna holiday, kuna holiday ya Kiislamu ina celebrate nani? Abraham. Na watu walikuwa na nini? Hizo siku kulikuwa na mambo mingi sana. Kwa nini? Mzee anabanja na hiyo nini? Hiyo bush. Haya, kuna mwingine alibanja sijui na nini na punda. Punda ikaongea, si ndio? Si ndio? Sijui na nini nyingine, kuna mtu mwingine sijui alibanja, sijui ni nyoka ilibanja. Si ndio? Ni nyoka ilibanja. Ama ni story gani? Nani alicross nini? Yo sijui naitwa nini? Moses. Kifuatwa na watu wa nini? Hiyo nyoka wa Israel. Akubanja na nyoka, si ndio? Hali hado henyoka. Ni nyoka ile nini ligeuka ikakuwa nini? Ikakuwa kistikla. Hiyo sio aligonga nayo hiyo ocean ikanini kafunguka. Ndio hiyo. Story ndio. Ni watu wapite. Si ndio zilikuwa ngori hiyo story, si ndio? Negwe Gordon. Ingekuwa mchinko hapo. Mchinko angekuwa hapo akule hiyo nyoka angepita. Si ndio? Hati yako dhire na nyoka. Kile Egypt ndio cross hiyo sijui ni Red Sea, ndio. Sasa ligonga hiyo nini ikafunguka. Kukakuwa na expressway, kukakuwa na expressway. Dhire. Hata pale sijui Biblia au nejoe kidogo. Au nejoe kadogo. Hago dhire anyitire nyoka. Alipiga. Baji kanini expressway mara moja. Toleo gicutha umai Maria mathio hapa. Ndivyo hivyo. Bana. Na unajua stick ilikuwa nyoka. At that time akiguthithia ri ni nyoka kana muti. Ni muti riu nyoka yo yarite nyoka ingi. Haya tiga we. Si ndio? Ni kweli kulikuwa na manyoka zingine. Akasema atajua Mungu wake ni nani. Sio nyoka ikakuja na thorax ikakula hizo zote. Ari yenyo kwa hivi stories yako. History yako ni Karwebo. Hiyo ni story hawa. Mbaye ni kwari. Ona sio rasiere ile sio reige. Ni wale na kiwa kinene ndia menya kule yathire. Kiria. Kauga story ndaigua. But I'm happy ati ni rathomithio kaundu kega. Na wetigwe matemo. Hani mathai 11 nyoka ya mbere iyo. Yejita chuko na idimu. Keto DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũingĩ hamwe na ateteri hoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩkĩrĩre gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2026 nĩguo gwĩthema mĩrũrũngano hamwe na mĩgomo ta ĩrĩa ĩrarĩ kuo mwaka-inĩ ũcio ũratirihirwo wa 2025.
Maugĩte mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ hamwe na mĩgomo ya aruti wĩra a mũingĩ ta arigitani hamwe na arutani nĩ yacũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe hamwe na kũhotomia ũkinyanĩria wa motungata ma bata gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ tũingĩrĩte mwaka-inĩ mwerũ wa 2026 a Kenya mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari gũthikĩrĩria mũingĩ na kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gwĩthema mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda na ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri mwaka mũthiru. Mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ona andũ kĩũmbe gũkũ ya arutani na marĩgĩtarĩ ĩgĩcũngĩrĩra kũrũgamio kwa motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. Kwarĩ na maandamano ma Gen Z, kwarĩ na maandamano ma arimũ, madagĩtarĩ matũraga andamanaga. Nĩ wega thirikari ya mbegũ ciria atĩrĩrĩ, most of the time tuandamanaga na the same things no cirekĩka. Petition cigakorwo nyingĩ mũno na maũndũ matiracenjia. Oho thirikari no ĩthing'ĩrĩirio gũtwarithia na mbere mĩario ya ũiguano gatagatĩ-inĩ kao na Kenya oro hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ Mũkenya wothe nĩ athikĩrĩrio. Hamarĩtwa njĩtagwo Moses Wambũgũ. Wathanire ũrĩkũ nĩ tũtige kuona andũ a tene magĩathana, nĩ tũgerie kuona thirikari ĩno kinya ĩgĩcaria andũ athĩ tondũ mathĩna maya manyita Gen Z. Koguo ithuĩ no tuge thirikari ĩno nĩ tuone ĩkĩkĩra youth leaders thĩinĩ wayo nĩgetha maũndũ maya mathiĩ na mbere. Thirikari respect ũrĩa andũ marauga na no nginyagia ĩke public participation ĩna maana nĩgetha andũ moka hamwe rĩ macagũra maũndũ marĩa marenda mekĩrwo rĩ na andũ nĩ moĩ nginya solution ya maũndũ mao. No nginyagia thirikari ĩthikĩrĩrie nĩkĩ kĩratũma andũ acio mende sewage kana mende kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ maramenya harĩa o marahinyĩrĩrĩka. Ona wa Kenya no morĩtio gũkorwo na ũmĩrĩru na gũthikĩrĩria atongoria ao arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari nao nĩgetha gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Most of the time tuiguaga makiuga atĩrĩ thirikari ndĩreka ndĩrafilfill but ona we ta citizen wĩna majukumu ya gwĩka. What is your role? Role yaku nĩ wĩkĩte ũguo ĩraba nĩguo twanjie kuga atĩrĩrĩ mwaka ũkĩa ũguo wanje nĩ mwaka mwerũ na nĩ mwaka tũrona wĩna maũndũ mega. Let it be a year of action. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũ ginotana Inooro FM kuma Dagoretti ya Mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 2 ya kuma ha Kagema gũthiĩ Karatũ mwena wa Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu ũkirie kũrĩka ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ aikari a matũũra macio. Na barabara ĩyo ĩratũirie aikari a matũũra macio na kĩgirĩko nĩ ũndũ wa kũmaritũhĩria mĩthiĩre thĩna ũrĩa rĩu maũrĩtwo thutha wa barabara ĩyo kwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami. Na ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gigi Kagombe augĩte barabara ĩyo wona yarĩka mekwarũka waki wa barabara ĩngĩ ya kuma gwa Kĩmanga gũthiĩ Kĩhũgũ-inĩ nginyagia Gathage. Mĩhang'o ya ũkuui rĩu nĩ ĩhũthĩte na njĩra nene matũũra-inĩ ma Kagema gũthiĩ Karatũ thutha wa barabara ya ũraihu wa kilomita 2 ĩrĩa ĩratũire ĩthĩnĩtie aikari gwĩkĩrwo rami, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari matarĩ maretĩkia nĩ ũndũ wa ciĩranĩro manerĩrwo ĩndĩ cikaga kũhinga. Tweragwo gwakwo mande waria mũndũ nĩ mande ĩrĩkũ kaitha mwĩrĩte nĩ ĩrĩkũ gwaikara atĩa no tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu rĩ ndaigua ndakena mũndũ wakuo kanyama karĩa kũhocio ũguo ndĩracokia Ngai ngatho nĩ ndĩragũrĩ harĩa ĩgĩkĩrwo rami harĩa ĩgĩenjwo iyo nĩ ndĩramaka na ndekena rĩtwa rĩa ithe nĩ gũkena. Aikari makiuga atĩ moritũ marĩa mararĩ namo nginyagia makumĩria magetha mao rĩu nĩ mekũhũtha. Ĩkũhingũra mũno makĩria tondũ twĩna thibitarĩ, twĩna Kĩharo stadium, twĩna KMTC, twĩna macani na indo nyingĩ mũno no na bei ya mũtũrĩre nĩ gũcoka thĩ tondũ mwambia mamũtigatigithĩrie Ngai amũhe hinya ũcio ũramũhire hinya wa kũrehe iragita atwanĩgua kũndũ iroka na igakuo gũkũ gwitũ itigagĩkuo. Mũnene wake mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Gigi Kagombe augĩte atĩ bara ĩyo nĩ gũtũma wonjoria wa matũũra macio warahũke na kũrĩa arĩka mwene kandarathi ekũingĩra gwa kabara ya gwa Kĩmanga gũthiĩ Kahũgũ-inĩ na Gathage. Andũ a matatũ arĩa maratũra na irĩro maratũra garage maratũra mathiaga kũgũra cuma na thiburingi na indo iria ingĩ maratũra makwamaga rĩrĩa kwaura atĩ makiinũka thĩ gũkuĩna ona kũngiura gũtirĩ mũndũ aramaka atĩ no nginya inũke tene atĩ no nginya athiĩ agatindĩke ngari harĩa hacu tondũ rĩu bara ĩyo ĩna rami. Contractor ũcio akiuma hau arorete harĩa ha Kĩmanga na tũtigũikara kahinda karaihu nĩ kũrarĩ na kadilay ka wiki 2-3 hau tũkĩanjĩrĩria mwaka kũnina thĩna ũcio naguo kaimana. Koguo njokerie andũ a kũrĩa Gatũndũ ngatho nĩ ũndũ wa wetereri wao. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Karatũ Gatũndũ ya Mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Showa shesheni yako we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. No one time you go in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the truth, I don't mention just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi atiriri no werega guthomithia haha ugiciria nie ndiathomete tondu niki kiuru. Can you spell the word watch? WATCH. One oya W. Yes. Mwako twaingira ri. Watch your words. Haya. Watch your words. Atumenyere muniuru. Munua. Watch your W means word. Todo you exactly look like your words. Niguo. Yeah. Niona dithi yakwa kwa mundu kumenya hana atia. Jetagirira arie. Because from the abundance of the heart. So speak at the mouth. So your word represents you. Niguo. Yeah. Kiuri doya. Dugetie kurekereria mawadi marakoninira dignity and integrity. Yeah. Murata witu nawe ri witagwo Paulu ri uria wa mandiko ri he handu igite atiri kiria githukagia mundu ri ti kiria githia na theini kiria kiumaga ni kiria kiuma. Oya. The other letter is A. Watch your actions. Sieko. Mundu ni sieko. Yeah. Watch your actions. Niguo Paulu. Actions speak louder than words. Yes. Watch your actions. Yes. Ndikwenda kudwero muno hau. Acha ta he aria ndenda kudwero. Nitugithie. Na mbe wengi. Ni T. Yes. Watch your thoughts. How he meciria maya maku. Yeah. Because you are as you think. Yes. Gukite ndihitite. Guguthomithia umake. Niguo. Watch your thoughts. Yes. Niguo. Meciria maku ri ni mo factory uria ugwika. Niguo mundu mothe muma meciria. Bara nyingi ihotanagirwo meciria-ini na bara nyingi mundu ahotagirwo meciria-ini. Wahotanira bara meciria-ini ona guku ngi ni ukumihota. Niguo. Wona ndungihota ona guku ngi ndungihota. Niguo. Ke utirokigeria ndu utangihota meciria-ini. Yes. Lete wengi. H. Watch your heart.
igoro-inĩ ĩno yakwa akĩrĩ othito nĩ kuo maũndũ mega moimaga Bibilia roiga makĩria kwĩmenyerera gwaku guothe menyagĩrĩra ngoro brother tukaige maũndũ mahũthũ nĩkuo kĩhumo kĩa muoyo na mbewe ĩngĩ ya mũico asa nĩ twatiga C mbere ya H. What's your company? Haya, what's your company? Ndore cerega nao nĩguo gũtiga cera na andũ matangĩ add value mũtũrĩre-inĩ waku rĩ ngũmĩandĩka ĩta thimu yakwa no anyita icio nĩ ciugo cia goro mũndũ tangĩ add value in your life mwaka ũyũ mweherie ona to mũndũ ona kĩũndũ gĩtangĩ add value thengio no thathimwo nĩ Ngai tĩra kĩũndũ kĩu gĩtarakwa add value tiga gũthiĩ mũnanda akwa ndũrĩ ng'ombe ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena mwetu Inoro nikuo muciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo shesheni ya ũndũire witũ shoa shesheni yaku we Feel Good Friday Saba ni Mwaki shoa Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Niye kwenda mondo tawe Niye kwenda mondo tawe Niye kwenda mondo tawe Niye kwenda mondo tawe Muna tuate mugithiwe inyarume magadira Angalewe weniro pakori kwenyora Taroria arume shingo zao we umevunja Na manewe weniro pakori kwenyora Waetoka no Wehugura no Waetoka no Wehugura no Osio Simon Kufundiwa kile kwa kwetari kwa gikuwa radio Akiugale na kumyongerera machane Adithi nayo kimithogo na kihinguranya Mwiso na kavange gikarite onayo Kyoikana ni uli wategie mundu na kiatu Cha namba 10 agacoke gikumi Ogonogo na ikudewo yari kyotare yaku Ugithogotha nginya marenge kiaga hinya Wathogotheire Indio yakwa witwite fumbi Kimithogotha Indio na nĩarĩ thũku Ĩnyitaga cici Ĩkĩingĩria nginya mimi Wethogerie misi Ndĩrenda kuona Ĩnyitaga cici Ĩkĩingĩria nginya mimi Wethogerie misi Ndĩrenda kuona Wasara No Ũkwĩra ũyũ Ndaririka nori andagũrĩte rendio goro Gĩko maitarĩte saimongorwo nĩ hinya Gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo Ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimagine Samina Chege nĩomokaga kũnjĩra pole Makĩnjĩra nĩ maraiguire ngokwa kwĩ mũtino Tami akĩnjĩra ona bundu ciothe cerete gwake Rendio yake yathogothirwo na tarimbo Atigwo Kai mũtaritha We wathogotheire rendio yakwa wĩtwite fundi Kĩmĩthogotha fundi rendio na nĩarĩ thũku Ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimi Wethogerie misi ndĩrenda kuona Ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimi Wethogerie misi ndĩrenda kuona
ona gũtuĩka kwerirwo gũtirĩ njamba ya mwero mwe ona gũtuĩka kwerirwo gũtirĩ njamba ya mwero mwe ona gũtuĩka ciarũme ciũragĩra kũhinga ikĩra rĩa matarĩte DJ Mac George in the mix. ona gũtuĩka nĩnjiguaga wega njũkĩte gwaku na miodani wa mũgate reke nyambe njinange makara ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha reke nyambe njinange makara wacha nichome changu ikitosha mboga nikuvutie waya ikitosha mboga nikuvutie waya ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha DJ Mac George in the mix. Agukurathikiriria ni ceceni hakuhi nawe twaigua mwago muingima ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro mundu gwitwo Rachel Wanjiko ndakugeithia muno mwena mundu gwitwo Sakata Muso ndageithia mundu gwitwo Njenga wa Fuana ndageithia mundu ungi witagwa Mary Mushero Baba Boro akola gwitwo Pasenga mundu gwitwo Mary Shanti. Happy New Year to you. Kuma kura gwitagwo Nakuru White House ago vava anyetagwo Kamaru akoragwo kuria Duduri. Happy New Year to him. Mundu gwitwo Buda Mama yageithike muno agakura gwitagwo Elbagon arufaga ni kuhoroma. Mundu gwitwo GVN wa Turuturu ageithike muno mwaswa mugi wapa wakora gwitagwo Personari akuma kora gwitagwo Sharagita Nyandarua County Asaimo 680 Monrovia Alisi Wanjiko Kaganyi Malimali John Kinyozi wakora gwitagwo Master Majuja Isu vipi Wamiri wa Murugaru wageithike muno. Munene Murasta asalimike sana. Mundu gwitwo Mithamo wa Dudu nake ageithike muno. Na mundu gwitwo Alice Deuri Kelvin Muigai rogo na yua ina di area koroge kwira atiri mundu gwitwo Mac George nilikuwa nakupigia story ya sikukuu ambazo sio za Kikristiano ndakwira atiriri ni kuri thigukuu cia Kiithiramu. Of course icio ni tuthia ringi na ringi haria mekwambiriria kuhingira ri tukaheo thigukuu haria magitwa kuhingura riu kuria ri 626 ri tukaheo thigukuu ingi anyita Eid Fitri Edalatha egwa ni hari thigukuu ingi mahuraga fireworks muno haria riri haria area cia Bangai-ini area iria cikaragwo ni uhindi ni kwa thigukuu ya kihindi etagwo wega ta wega Diwali waijua ile yaitwa ile ni festival ile sio sikukuu kivile mbali ni festival shelewa leo hiyo etagwo Diwali hiyo ni sikukuu ya Kihindi. Nakumbuka tukiletewa zile machapo zao zinaitwa roti roti ni chapo za Kihindi za Kihindi na machevra Chevra. Sasa hizo ni manjugu njugu walikuwa na vitu zingine hapo vitu mingi lakini zilikuwa kali. Wanakulanga pilipili sana. Wanapenda pilipili sana. Inaitwa dhiariri. Muthigiti ni witagwo Hare Krishna. Pale unachiki pale Fig Tree. Unashika hiyo ruti hivi unaenda hivyo mpaka hadi ogereta na dhaini wa Kipande Road. Wacheki Kipande Road pale inaendanga inahoka hivi. Emwe gathie kumira mwana wa Fig Tree iwe kigoka towards Globe. So chiki hapo kuna kitu kama split hivi hauri watu anyari unagafara kauga kiriari kauga Fig Tree re ugithinginywa hau kianda kuna zinaitangwa aje sababu sio mosque temple
zao ni matempo ni hali tempo hiyo haubere itakuwa Hare Krishna. Tulikuwa tunaenda huko tunaimba manyimbo za Kihindi, tunamanga huko mazee hizo vitu ushika, tukipiganga tu darama Hare Hare Krishna, tukipiga tu darama huko. Hizo ni maenzi zetu za chuo leo tugithoma mali mene kuri generally mundu agithoma ni akona kangaragu ka muthemba mundu atandahio muda hunaga wega. We used to go there leo tukaina nyimbo cia Kihindi tukihuraga tutarama hari tutarama citu huraga na miti cihura na ruhi leo twathia na tutarama Hare Hare Krishna Hare leo tugithiuruka tutigeti handu hanini muno tuhoe ku ngai icio ciaku ni ndamenyete nginya kuhoya ngai cia Kihindi ngai cia Kihindi ciekuo kundu ni cionagwo bende ciko cikogwi na ni hari season kingi giukaga riu mugoka na guku tao riu mugakua ngai iyo mena ngai nene na riu ri muti egucagio na mikanda gikari nona gikari ta gia bunda however riu ni kinene na kina maguru manene uguo kihana ta tukati turia twariri twa barathi unaona tukati tatu twa maguru ni ta barathi kati ile cia tene tuna movies una cheki hizo mau epic mau leo gikati ta kiunaona kinene kia white kia white afu Mungu wako pale juu na amevalishwa maua. Nimendete gwikira mahua muno ma red yellow todo gwe nimendete mahua mauri ngai yo hau iguru ekito regito moko rigena moko mangi guku baruini uguo ndina moko meri ina mamwe mekite o ina mangi mekite o kiki na nei hake na to lipstick na ngai thaka tika isia wana ujai sijai by this end hizo tempo nigomete nao no dida Hare Krishna ni ndamenyete kuhoya ngai cia Kihindi Hare in case ngai uria ugatuika ati niwe ngai uria fiuri kungigatuika na wa Kihindi ri akoiga we wahonokire hanini ukiura wathire ku wokaga kuria kana kuhoya tena jeshi ngito ikarane weri icio riu cia fig tree ili zile mita za ngara koguo the mete gwikuru ku nginya ku Pangani icio iria ciothe riu wikago ni mina ya university guku Nairobi imwe ni ya TUK ingine ya UN ingine ya ku ma university ma guku Nairobi theini. Let me tell you, we used to eat there kuria proper the only thing utagiona ku no nyama but everything else na machapo magi hizi choro na mamandazi zingine wameweka vitu zinakaa green hivi ziko sawa wako na chakula etutiari yaga imishere na todo okuga horo wa ngai ri ngai cia uri ngombe ukagira ku ngombe uria kuri ni atiriri Kihindi ni split na njira nene ma just like any other religion o toria kuri ya Kristiano mohaga iremba kuri ya Kristiano mahoyaga mena ruthario kuri ya Kristiano mariaga giathi kuri ya Kristiano menjaga marima magathie kouthi kuri ya Kristiano mathia shakahola and so on kuri ya Kristiano maraugire the mightiest Nakuru Belmaitaita mightiest you know asio the nikiro cia Gikristiano the mightiest yamonire digija kwera kamundu kangeo bring the crippled, bring those with diseases, the mightiest alright ona isio na ikiro cia Gikristiano equally even the Muslims ona ori no mari dio horo wa Muslims muno dio naka I think the mari o takiria o ta o imwe however na ori no ma indoctrinatagwo amwe magakirukia nio macoka kumba nio macoka so of course ne kuri migayokano ru ya muhirigo ucio era macoka kumba ikundi cia aroi tare me Sudan tare me Somalia tare me mafururi mangi ma Kiarabu ta Yemen and so on
equally na kio kihindiri ne mari marungo nĩ marĩ marungo na mĩthemba yao ngũrani ne kũrĩ nao mahoyaga Krishnas na ngai cia kĩhĩndĩ nĩ magana. Kwĩ ngai cia mbura, kwĩ ngai cia riũa, kwĩ ngai cia thaka, kwĩ ngai cia ngaki, you know, ngai nyingĩ. There are several, matirĩ ngai ĩmwe atĩ ũyũ nĩ ngai tu, hapana. So it is like kuna ministries. No ngiwa ministry nawe ministry nginya gũkorwo kwĩna ngai ũmwe ũrĩa moĩ nĩ mũnene biũ. Nĩ kũrĩ ngai ũrĩa superior of ngai ingĩ ciake. Probably no matiriti araika tondũ rĩu na Wakristiano marĩ araika rĩ, probably nao araika ao rĩ nĩ ngai wa mahuti, ngai wa bũthi, ngai wa ng'aragu, ngai wa mbara, ngai wa kĩ ũguo. But still hihi nĩ araika a mawĩtĩkio mao. You see maũndũ ma wĩtĩkio rĩ makoragwo mabĩcĩtwo na o hakuhĩ hiaci. Kũigua ndaiguire, nderirwo, twandĩkĩirwo, twathomeire, twerirwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũbĩci wĩtĩkio wega atĩ ũyũ nĩguo mũthingi waguo ma. Ĩpa handũ wĩtĩkio wĩikarĩire, wĩtĩkio rĩ foundation, faith ĩrerete tu ũguo. Nĩ tondũ you just convince yourself at that is the root. Rĩu rĩ na hena ũhoro wacoka warehe kĩenji mũtĩ, hena handũ haingĩra kĩenji mũtĩ kanyinyi karĩrĩ kanyoka ĩrĩa yagũthire atĩ kĩrĩa atĩ rũĩ rũkĩhingũka. Na ndacoka ndathikĩrĩria rĩ ndaigua ta Gordon aramenya ũhoro ũcio. Terere Gordon atĩ gũgũthiĩ atĩa hau tatũhe tondũ ũyũ ndinona ta aramenya ũhoro ũcio wega. Ũyũ arauga atĩ anga nyoka anganyitwo mũting'oe angayagũthithio kũ gwathiĩte atĩa biũ. Nĩ twarĩ na mũkũrinũ hwaĩ-inĩ nĩ ambĩtie kũhunjagĩria hwaĩ-inĩ oka kũracũria. One hũ nĩ tũracũria nake gũkũ. Rĩu rĩ nĩ erĩga kũhe karũgano kau. Njĩra atĩrĩrĩ atĩ njamba ĩyo gwĩtwo Musa ya Bush ya rĩ nĩ yarĩirio nĩ Mwathani Jehova Kristo. Atĩ nĩ yarĩirio nĩ Jehova akĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe athiĩ nginya kũrĩa kũrũgĩtwo Egypt. Na agĩthiĩ na mũrũ wa nyina wetagwo Harun. A brother. A brother. Nĩ tawe mũthiĩte nau. Na brother yakwa wetagwo Steve. Moneta na Steve, okay. Akĩrwo rĩu mathiĩ makinya kũrĩa rĩ makĩrwo merethe gwĩtwo Farao atĩrĩ tũnengere mĩthee itũ tũinũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ king. Nĩ Farao. Akĩrwo gĩtũnengere mĩthee itũ tũcokie Isiraeli. Tũcokie mathi yako. Promised land. Kũu promised land kũu mathi yako. Israel. Rĩu rĩ erwo aneane mĩthee akiuga ndaigana kũneana mĩthee. Haruni akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ njĩkaga maũndũ mangĩ ũtarĩ wona mũthee. Kĩroteka ũmwe arera Farao. Kĩrotahutia kamwe tuone ũrũrũ waku harĩa ũkinyĩte. Amenyeke ũrĩa ũkĩte. Amenyeke ũrĩa ũkĩte. Akĩrekia mũkwanjũ. Ile alikuwa amekama ameshikilia. Ile tu alikuwa anaenda nazo mũthĩgi ta ũrĩa wa makungu. Akĩrekia arekia rĩ mũnyamũ ũgĩtuĩka mũcinĩki ũrĩa Mark George ekuga. Oh, is it? Ekuga no weri no amwĩrĩte nĩ ũgũtuĩka mũcinĩki. Nĩoĩ nĩ aina brief ĩyo kana no kũiga tu. How do you nĩ erĩtwo mbere ona mũheo wa ũhoro. Rĩu rĩ akĩrekia mũkwanjũ gĩtuĩka kĩ mũcinĩki ũmwe. Kumbe Farao arĩ na professor. Ma professor. Na ma professor marĩa mekaga magician. Marĩa magathĩrĩrĩ. Mwanetu. Ole hũ. Arĩ na ma professor. Magĩũka mũndũ na mũthĩgi wake. Makĩrekia thĩ. Ũgĩtuĩka mũcinĩki ĩno. Rĩu hakĩgĩa mbara gatagatĩ ga mũcinĩki wa Haruni na mũcinĩki ya professor. Professor arĩa. Rĩu mũcinĩki wa Haruni rĩ ũgĩkĩrĩa ĩrĩa ya professor. Ũkĩrĩa ĩrĩa ya professor.
agicoka akiunyita ugicoka muthegi ru muthegi ucio ri niguo wacokire guthie kuhutithio kuria Red Sea ukigia barabara no na thegi ya Haruni kuonania uguo ri Farao ndaigana kurekereria mithee ino mithee ruge ithie muta ndiho akirakara akirehe plague ingi agacita go plague the 10 plagues iruku ni kugokire ciura icio kuigwa makijojie kugaga ciare yaga iki ati ciare ku kwena ciura nyingi ukigia nduma mama gituika thakame baithe matuika thakame marikana hindi ingi munya auga wahura mbica rockers na guku ukaheo agake ukigia nyamu icio nyamu icio ciambiririe ku itono dahi maana maundu ta mau maingi no makijoji ndorite muno guri ani maro tekine kiria ide sitagwa boil sitagwa boil se ni maro tekina boil mahoha boil si ni mahoha no gahe kimwe giatumire anga marekererio ndiririkana ni kiriku no he no kana ciama kana gucieta kwa ciama he kimwe kiaringirwo gituma akerekereria mithe no wakiuaga uria guguthie akoiga atiriri haya riu kuma hau rire ki andu acio mambe mone itono riu rucio ri haya rucio ndona itono itirama makia keke rucio ndi matice na kuiba no waugaga kana tu no guka agacia thia agakanda ya regana mitheri ai agakarekereria kingi akeherici no mwana wake ni kurora arwarire wa Farao kana ni ahurukagia Jehova baithe ni arakarire yuka akihurukia first born icio ucio no rugano ru ahu plagues ini icio rugo ciria hau ri ho anga muthe akionia arekererie mithe ni gwikate na njigua no amikirire na ku igithi kuringeithia na ku mathire ni niguo riu mageuka gwika atiri expressway gicoka nyingi makimerio ni ma au gwicia no waiguire hau no ngukirigetwo hau ni ukirigetwo muno ndi ndaigua hau ndaigua hati na rutire wira eyo na wona muthegi wa makungu gatiga kuno muthegi thegi nere hinya ndugwa kinya uko bururi ni ukero atiriri agano ina muthegi wa gikuyu ndugwa kwa na bare yo bare cio mire ku cia mithegi hatiriri gukuri mucomanio-ini ri turirakaria makungu engirire muthegi metha-ini wethe professor ameria guturi oh okay that is interesting igua gwathire ko makijoji ni arageria mwaka uyu ena ciona kinjega no for sure ona gwika undu kangi ndironire uguo kuga andu mahoyagira kiria mahoyagira taru ndronire muthuri umwe akihoera mburi ate githinjwo mburi ni irahorera atirauga ati ni etikira ati guthinjwo mburi irauga uguo inyititwo maguru amihoera mapasa hivi kidogo akihoyagira kiuga ati mburi ni igua ati ni uga ati ni etikira guthinjwo mburi iramwira we araigua ndi ni migambo iriko araiguire no ni araugire ati ni aigua kiri kamuri kau ni hetikira kuhuruka ni etikira kuhuruka igwetagwo ate he andu athuri magwetaga ukomia uguo mburi kwariria mburi uguo he undu gwetagwo enyititwo maguru mothe gondo ni morageria mburi mucii inywe inywe mutane morageria mburi asa ithuĩ twenda ukahurukia na ukahurukia kona horo mwingi no ũngĩthi handu na cohi karwĩmbo nĩ ũgũikara mũno mũngĩkaria mangĩkarĩria mbũri anga ndũkarĩe nyama ĩno no ithuĩ bata nĩ mũrigo ũgwe ũrĩa nginya tũhigo mũrigo nĩ ũke bata nĩ wĩkĩrwo thani ũgũikara na cohi aga ona magwikirira kindu nginywa na haria thi ati ndukanini o macokerie niguo akirota kiu utigia kanyamu kanyinyi na haria thi ta utumairite wata ni cia cohi ni ire magari ona ndai-ini koragwo na kiria na maundu maingi dahi ni wewe dahi is nini
Si kale karatish naonanga wase ukunywa. Mara sijui ati chote na nani mpatiwe, wezi jichotea. Mara ati lazima umalize ndivyo uwekewe ingine. Ukinywa ukinyia nuthu uihuririo. Ati wina mukoroko, ati pembe ufai kuangalilisha sijui hivi. Baada ya kwanza pembe inistua. Arori ati ngeigwa kwani useni aje. Ndio ni ati wekaga. Waroreti ati aruhia. Nilikuwa nimeangalisha na huku. Na huku upande ya left kama sijui nafaa kuangalia mbele. Face hiyo pointed iangalie uko mbele. Sasa nikashindwa ni story gani. Gordon hiyo mnywa gatia. Hiyo mnywa na hea. Gordon mnywa muratira na hea kana na tumbler. Ithe ni tumbler ni horo wa hea ni hea ndicionana na gikonyore guku. Aso. Shohino aratuthomithia githomo kiu. Shohino expert. Yago tu githomo kiu kia hia. Kiu aito kumwela indimo. Athuthomithia ndeto cia hia. Tino yu. Na ni hindi uri ko ndi muthuri wa bori. Ona ni ugako tunyu tonyete kiama by the way. Gako ndi muthuri wa bori. Riu icio ndeto ndi muthomithagia kahora. Ni gatagati gatu maundu twanjikireire muno mwaka uyu. Leu hena kaundu mutari njarageria mundu atu kunjariria akanjira no wageire ka awa na guthura tugo rume ni uri thura tugo kidogo tugo kamundu karega kafuri no kamundu ga kafuri ne gathura tugo kamundu karoka ha kafuri kairitu gakuria gwitagwo gwate ko gathinja ni ga ukageithia tugaithitu ngigwa gacho ni karani gaceri gagathinja kau ni kega muno mundu ungigua biu ina mito ya kugia atumia teriri kau no mwage guthinania kau kamenya undu irio cio kiana kirira kiu ya atumia eri kau kena nka undu ile ka George no ende atumia eri no ende atumia hai madenge hata watano niko na mafuta niko na mafuta nginya watano watu wanakuanga wako saba watano bora uko mafutani niko mafutani watano naweza ngona tu watano Gordon kama tikoro marega Gordon wako poa Gordon ungienda igana onie nderuda igota ukiaria miario uga ti ari okugia ni ari ungienda no wende ti aria ukugia ti aria mafutani kama Mark George digithura aigana eri tu eri ndio nigakode muthuri wake ni ugako nyingiritie kiama ikoragio ciuria Raigira kiama niguo giatumia ingi The intention is not very good. Nduraigira ndu agitumi kiega. Aturaigira nigetha ugiatumia eri. Ni ngahota kugia na miarara ya gucokia ciuria. Na ciugo ndikadikiru. Ciuria cia kimucie. Cia kimu. Ona hu. Ndacona ngohithanagia hamwe na thimu. Iraceretie ndeka 19 gukuri ceceni akwirawe uri thini wa tabarira ya Shua Feel Good Friday. Maundu macio mothe magithie na mbere tukuhutiria ndeto cia We Go ndeto taxi cia We Go taxi cia We Go ana iria cietagwo the digital taxi cia kuma kuria gwa kindu gigwitwo We Go. We Go hindi yothe warikia mihango yaku ya oro muthenya ugathura kwenda kuma handu hamwe thie handu hangi gutire undu tanganja na gutire undu mwagiriru ugakira gukorwo wina uhoti wa gwitia kindu gigwitwo digital taxi ukihuthira mutambo waku wa thimu. Ingira thini wa thimu yaku thie ha Play Store, App Store haria hothe ungithura Play Store kana App Store ucoke wethe ritwa We Go WEGO ni kuna taxi cia We Go hau download application hiyo ida wangia na thabari ya kuma handu hamwe guthie handu hangi ukorwo ukihũthĩra taxi cia We Go.
we go nĩ maragĩkũhe Christmas and New Year coupons. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ cashback ya 20%, na kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩguo wone cashback ĩno ya 20%. No gũkorwo ũkĩbook kĩndũ gĩgwĩtwo taxi yaku, ũcoke wĩkĩre handũ kwĩrwo enter coupon code. Hau nĩho ũrĩkĩra coupon code, ũmĩkĩre 06-02 06-02. Ũkuona ũcamba no heo 20% cashback ya mbeca iria ũgũkorwo ũrĩhĩtio. Coupon code nĩ 06-02. Download application ya WeGo kuma Play Store kana App Store. Kana ũtũme kiugo WeGo kuri 20425. Kana ũtũme kiugo WeGo kuri SMS number 20425. WeGo, come on. Oh, let's go. Hana wageithio muno George. Ana mũndũ ĩtagwo Njiro Karori. The Danish Diva. The Danish Diva. Nilimpatia message. Bwana nilimwambia. Kabisa. Akasema amekuweka kwa Rieng. Uko kwa mpango. Niko kwa mpango. Bwana, alikuwa kugushiria mwiki wa kuma Copenhagen. Bwana. Kuna nini? Kwe ulisema kwe aje? Nywele refu. Na akwe na damu ya wapi? Ya kule Denmark. Ndio. Akwe ni Mlami. Bwana. Bwana. Mlami. Ndio mu Kenya wa Denmark. Asa. Denda mu Danish. Wafiu. Wa 100%. Mweupe pepepe. Bwana wewe. Ni wageithio. Alijabe gitagwo Waweru vipi? Umoja Serious Limuru. Amesema kusalimu, tulikuwa naye siku kuu. Bana tukapata wakati wa kuzungumza kidogo na wale dia Serious kule kwa Limuru Town. Nice. Aliniambia nikusalimu. Nasalamika sana Waweru. Anasema ako mtamboni. Kabisa. Na kuigawa na umoja wamesema hoi. Oya. Alutana dakika 13 mbere ya thinashara hwaine. Agithio nĩ mũndũ wĩtagwo Alice Theuri. Alice vipi? Asema kusalimu. Yes. Arauga gũtirĩ mũndũ ũthũire ng'ombe nyingĩ, nĩ tũmahuti tũnyihaga. Agithio nĩ Elijah Kariuki. Yes. Akĩanjĩra ngũgeithia mũno. Yes. Acoka agithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ, wĩtagwo Peter Kariuki Githinji, kuma kũrĩa gwĩtagwo Shinga Uthaya. Agithio nĩ mũndũ wĩtagwo Gashohi Between. Asema kusabahi. Jamaa mnoma sana yule. Asema amerudi mtaa. Kabisa. Asema kule akina Nyonyoi machief campaigner wanampeleka na mutaratara. Kabisa. Arauga ati niwe ura ANCT Jonyo tu. Kule Murang'a County. Murang'a County Senator. Asema kusalimu sana. Salamika. Bwana. Atwende kwa weti. Bana we. Sikiza hii remix basi. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Asiali yako ni dakinya, ne mwana ngekuimbirare, mwekere irebe ni joi tega kuneka. Irare mogurare nie, fane kanu ego sai, kai wengoro irebe mbiri garuranie. Negado kore wankoro, oiwa mwangie neko, afiri ngie joi juraga nire. Ndao no kasiarera, asiali yako ematiga, ni jambe oinga kombi ombi kono ite. Mekuiga nera basae, lewa kono vito mekuiga nera basae, mamejere mwana liko. Mekuiga nera basae, mekuiga nera basae, mamejere mwana liko. DJ Mac George in the mix. Murata wakwa
twamanirie na tũgĩtua itua ndari no tũikaranie kaĩ weciragia niĩ ndĩ millionaire tondũ wagarũrũka ũtaninĩtwo na mweri waigua nĩgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũbara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa nĩngwĩkinyĩra. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Sema pesa no wataka tu, ukusema jina no wapenda tu, ukusema mengi mbeleni ni kikuu, nunulia mengi ukiwa mtulivu. Sasa wanilenga, mbona wanitenda, bali ulisema kuwa wanipenda. Sasa wanilenga, mbona wanitenda, bali ulisema kuwa wanipenda. Waigua nĩgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece DJ Mac George in the mix. harĩa nĩngwĩkinyĩra. Waigua nĩgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa nĩngwĩkinyĩra. Wajeni. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Igane maoro bonde ise ikirara siande wakana niwe oja ndorire kenjera maoro wajeni kau kariga kwa wai Carolina manago getheji na riu ni wagikauria ukumirira kwa jeni nduguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu nduguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Muthani nyararitonire ahana mweri uri kimakia karuruta nyanya iganjo rucine na mayure igoto guruthi 40 maitho makiredi tumiro motwega kamwiri kaigananĩirie ngithio thaka nĩ magambo ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Kawanjoi ina ngovu wanyendire kia inyangire mwagwitiriria wanyitire njohero kwihugura ngiono etie maitho kaire tutorenda gukua wanyitire njohero kwihugura ngiono etie maitho kaire tutorenda gukua ndekia gwako tundari nyinyinoke nĩgũtukire no tukondo gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana Koroire amwe ndekia gwako tundari kaire tunarĩngĩ inoke nĩmĩrĩra tigana Koroire amwe ndekia gwako tundari kaire tunarĩngĩ inoke Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Mama itwathie nayo ndirenda wona Mama itwathie ndirenda rĩa ngahũna Mama itwathie toro ndirenda wona Ũkĩria tene ngatahe maĩ ũrĩre ciana ndige ndaruga Ona cukuru ithabu niĩ ndinyitaga Ona cukuru ithabu niĩ ndinyitaga Mama wa kambo ni ya nini mateso Mama wa kambo matusi ni ya nini Mama wa kambo, mama wa kambo Mama wa kambo, oh mama wa kambo
Nĩngwendagia mũthenya ũyũ kinye ngĩona mũndũ ndĩtaga wakwa nĩngwendagia mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa nĩngwendagia mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendogie cama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendogie cama. DJ Mac George in the mix. Ndagĩtarĩ wa Mandasu ũrĩa ũgĩthũra 44. Oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae. Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae oikiwe mũrĩo DJ Mac George in the mix. Oikia na chari aigwaga iganĩire mũno kana ĩna ndemu aigwaga ĩkenete mũno thiendoraga guka akina sosaito ũrĩa matũranĩtie mũrĩithi ngakena mũno ndonarora baba na mami ngamenya rĩmwe atĩ oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae oikiwe mũrĩo Has rĩu thiracara ya hwainĩ ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja gũkũ ceceni hakuhĩ nawe na thĩinĩ wa ndagĩka ici mũgwanja itigarĩte reke tũkũrie kĩũria kĩhũthũma gĩa kana no wende we wĩta mũrutwo gũthomera university ũrĩ na wĩira atĩ nĩ ũrathomera university ũgũkũhe ũgacĩru gĩgĩthomo toguo wika we mũciari hĩndĩ yothe ũgũthomithia mwana waku itanya na mũthingi ũkoragwo atĩ mwana ũyũ nĩ agacoka ahote kwĩrũgamĩrĩra wega kumana na gĩthomo gĩkĩ arĩkia kwamũkĩra. Rĩu mũrutwo na mũciari nĩ wega angĩkũmenyithania na university wĩtagwo Gretsa University. Gretsa University ũkoragwo kũrĩa matũũra-inĩ ma Thika ũkĩnengereria mũrutwo waku kana mwana waku gĩthomo gĩa kũrutia computer science, ũrutani kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social works, kĩndũ gĩgwĩtwo BCom, journalism and media studies, ona toguo wika ithomo cia ikĩro ingĩ nyingĩ ona ningĩ kothi ingĩ nyingĩ. Ũka kũrĩa gwĩtagwo Gretsa University mwena wa Thika tũthomithie mwana waku gĩthomo kĩa mwanya na gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ ona toguo wika gĩthomo kĩratwarana na mahinda marĩa tũrĩ. Kũrĩa gwĩtagwo Gretsa University January intake no ĩrathiĩ na mbere. Mũrutwo ũrĩa ũrĩ na C+ gũthiĩ na igũrũ agĩthomera gĩthomo gĩkĩro kĩa degree. Mũrutwo wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ arathoma gĩthomo gĩkĩro kĩa degree. Mũrutwo wĩna C plain ũndũ ũmwe na C- agathomera diploma. Anake mũrutwo wĩna D+ ona kana D plain agĩthomera gĩkĩro gĩa certificate. Hau mũciari nĩ ngũcokera nĩ atĩ mũrutwo wĩna ũrarĩ na moimĩrĩra ma mwaka ũrĩa ũngĩ. Ũrarĩ na moimĩrĩra ma mwaka ũrĩa ũngĩ tondũ of course ma mwaka ũyũ matikĩrĩ mararekererio. Na of course arutwo matanathiĩ university nĩ magĩkorwo na mwaka ũmwe haha gatagatĩ-inĩ. Mũrutwo warĩ na C+ gũthiĩ na igũrũ arathomera degree thĩinĩ wa kothi nyingĩ. C plain na C- marathomera diploma, nayo D+ na D plain magathomera certificate. Ningĩ toguo wika nĩ wega ngwĩre atĩ we wĩta mũciari nĩ ũragĩa na agreement kana wĩiguano na cukuru mũkarĩkanĩra bithi yakwa ndĩrĩmĩonaga na njĩra ĩno, ndĩrĩmĩonaga na mũigana ũyũ, ndĩrĩmĩonaga ihinda rĩna. Ũguo nĩ kuga atĩ gĩthomo kĩa mwana waku gĩtirĩ handũ gĩgũtithia nĩ tondũ wa mohoti maku ma kĩmbeca. Mwana waku no gũthiĩ na mbere na gũthoma ona gũtuĩka rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo atĩ ndũrĩ na mbeca nĩ tondũ nĩ mũrĩkĩtie kũiguithania na university atĩ mũrutwo waku egũthoma nacio mbeca cia bithi ũrĩcionaga na gĩthimi gĩkĩ na ihinda rĩrĩ na mũigana ũyũ ana o thutha wa ihinda rĩrĩ. Macio mothe mũiguithanie na university. Ũngĩkĩhũra thimũ mwaranĩrie magũtarĩrie wega gaithĩ tiguo wega, ndũkĩoe thimũ yao. Gretsa University watu kũmahũrĩra 0711
94 90 06 07 11 94 90 06 07 11 94 90 06. Greater University, quality education for the real world. Rĩu thinacara tigĩtie ndagĩka 4 tu gũkũ nakuo nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe. Oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae oikiwe mũrĩo DJ Mac George in the mix. Oikiana chari aigwaga iganĩire mũno, kanda ĩna ndemu aigwaga ĩkenete mũno, tĩndoraga guka akina sosaito ũrĩa matũranĩtie mũrĩithi ngakena mũno, no ndarora baba na mami ngamenya ũrĩ mwatĩ oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae oikiwe mũrĩo nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Akiona mboekete mũno kĩmumbĩrawa kanda mwagekena mũno, ina mageria ngai ndĩgũtũmbĩra tumia nĩguo matokanagia tũtikamboeke nĩ ũtũro, tondũ nake ngai o rĩndĩ nĩacanũkĩte atĩ oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae oikiwe mũrĩo ũkima wĩra-inĩ ũkoragwo nogete mũno, ũgakinya mũciĩ ũkaruta igoti na iratũ, ũkahũra kici citira cigathira, ũkambĩrwo ngima ũkarĩa ũkomapa, kaiyũhĩrio maĩ wĩyoge ũkamenya atĩ oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo, oikiwe mũrĩo ae oikiwe mũrĩo Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Most definitely, DJ Mac George Msapiri in the mix. Anaitana dakika o imwe tutigaire mbere ya thinacara hwaini thina wa dakika imwe tugucokio ringi kuria gwa kindu gigwitwo Greater University. Ni tondu Greater University no maragikara magikuririkanagia ati we wita muciari ona to uguo wika we wita murutwo gutire itua riego ngitua alikire itua ria guthie guthomera thini wa kindu gigwitwo University wa Greater. Greater University nĩ wĩrĩgĩte kũnengererio chata, ũguo nĩ kuga atĩ ũgetikirika locally na internationally. Ona to uguo wika Greater University makoragwo kũrĩa Thika magĩkũnengereria kothi ta computer science, education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and mass media. Ona to uguo wika ikiro ingĩ nyingĩ ma cia kindu gĩgwĩtwo kana kothi ingĩ nyingĩ iria cigũgũteithia gũkũ bũrũri-inĩ ona kana kũraya. Ukawe kugwetagwo Greater University mwena wa Thika, uthomithio wega githomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na kĩratwarana na mahinda ta ũrĩa marĩ. Mũrutwo o wothe ũkwenda gũthiĩ Greater University nĩ wega ũmenye atĩ January intake nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria, na mũrutwo wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũrathomera degree, C plain na C- magathomera diploma, D+ na D- na D plain magathomera certificate. Atoguo wika nĩ gũkoragwo kwĩna wĩiguithanio gatagatĩ ka mũciari na university ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ekũrĩha bithi nĩguo mwana agatuĩka atĩ nĩ athoma throughout gũtarĩ gũtigithĩria nĩ ũndũ wa itũmi cia gũkundererwo gwa kĩmbeca. Hũra thimũ Greater University 0711 94 90 06. Hũra thimũ Greater University kũhĩtũkĩra 0711 94 90 06.
Greater University, quality education for the real world. Ariyo dinashara hoini nereketie kwihanda tobe tugue matemo akiriguo atwacokererie tuthie na mbere na tafarira ya shwa ari jitagwo Njuguna wa Irimu getwa DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe ule dinashara Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine Ene dinashara cia hwaine matemo ma mohoro. Ateteri aihoto cia muingi hamwe na andiki a mohoro kaunti-ini ya Mombasa ni marũrũnganire nja wa igoti ria Central makimenereria guikio ngono kwa mwandiki ũmwe wa mohoro uria waikirio ngono muthi wa kurugia mwaka mwena wa Bamburi. Matongoretie ni wakiri Zedekaya Dika. Ateteri cia ihoto cia muingi ni mamenereirie ikinya riu makiuga ni ria kuguoyohia andiki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ. Na mwandiki ũcio wa mohoro Peter Mwita Maseke akinyire igoti-inĩ muthenya wa muthi na thitango cia ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa arakuruhanĩtie mũmbunge wa Kisauni Rashid Benzimba na ikundi cia wĩkinaĩ kũrĩa igoti rĩathanire athiĩ na mbere na kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ ithano. Na muthenya wa ira kanjũ ya andĩki a mohoro nĩ ĩrarutire ndũmĩrĩri yayo ĩkĩũria honge cia thirikari citĩe wĩyathi wa andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ. Na tunawaambia ndugu zetu wa vyombo vya habari, musitishike, musibabaike, endeleeni kutafuta ukweli, endeleeni kusimama na haki. Don't be cowed. Yes. Go and dig what is the problem with gang groups in Mombasa, that if somebody gets to that limit, he has to stay in custody. And truth is like pregnancy. It is going to come out and we will call you out. And if we call you out, we will even call upon the people of Mombasa that if there is any politician that is related to any gang group and there is evidence to that effect, apart from the official complaint that we will put to the state, we will campaign against you and name and shame you. Yeah. Aikiria matura ma Mutomo, Icaweri na Muthiga Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu no hathara maratara thutha wa nyamũ ĩrĩa kwĩrwo gũkorwo ĩrĩ ngarĩ gũtharĩkĩra mahiũ mao. Na maugĩte ona thengia maabitha rũhonge rwa KWS kũiga mĩtego gũtirĩ umithio monete makiuga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ngarĩ ĩyo nĩ ĩraire ĩgĩtharĩkĩra ng'ondu ciao ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩra wagagu mũnene mwena ũcio. Pastor Mburu Wainaina guku Mutomo Gatundu na utuku umuthi ni tufamirio ni nyamo ya githaka na yoka yaingira kiugo kia ng'ondu thiini wa nyumba ya ng'ondu ciaria ng'ondu ithatu tari mburi icio ndiragurite ni cia ndomba na ndenda kuika farming ya ndomba na riu kuringana uria kuhana uguo ndona ni matugite na guoya ona ni tandanyitwo ni guoya tondu ndagurite mburi icio ndacigurite goro na ni cindekaga breeding tondu ndenda guika farming ya ndomba na riu ni moraikire tukuhinga icigo tutingihota guthii na mbere na kureithia na ndu ucio niguo reithio ria ungituhe mbeca cia ihenya ni undu wa nyama. Dickson Muirore area na uko gwitu ni tukoretwo twina thina muingi muno ni undu wa ngari iraria mburi guku area na harande gutiagite kindu mburi kumira tuciritwo iyo ni arire Muthiga mburi kenda na umuthi utuko umuthi ni aria mburi ithatu ni ngoretwo ngiandie na andu a KWS na magoka na mena uteithio munene muno no nyamu iyo ni koretwo ikihota kwihitha na ikora na andu a KWS ndarire na una last year mburi 23 ni maturehire mutego no mutego ucio ndurahota kunyita kindu. Na thutha wa aikari acio gũcakaya kwagagio nĩ ngarĩ ĩyo rĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gigi Kagombe nĩ aingĩrĩire na kũria maabitha rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS mahĩke kũhĩtana nayo. Na Kagombe augĩte nĩ aranĩirie na mũnene wa rũhonge rwa KWS mwena ũcio ũrĩa ũtũmire maabitha ake nĩguo mathiĩ makambe mũtego wa kũnyita ngarĩ ĩyo matũũra-inĩ macio nĩguo ĩtige kũnyamaria arĩmi. Oho augĩte maabitha KWS nĩ meranĩire gũtheria gĩthaka kĩrĩa kĩ barabara-inĩ ya Mau Mau kuria kwirwo nikuo ngari iyo ikoretwo ikehitha. Ni njugite mateta ma andu akuria Mutomo na ngakigwa makiuga ni marereirwo mburi ni ngari ku mareciria ni ngari na ndireciria ucio ni undu ungikorwo wiho tondu he hindi twiriga gukorwo na thina tocio kuria gwetagwo Mururia na tugituma andu a KWS no nayo ngari iyo kiamba guthie yanyitirwo na ndireciria ni raithi akorwo no yacokete guku ni twaria na munene wa KWS mundu wetwo Dr. Kanga na ni dispatch team yake ndakorwo ndaria na chifu wa kuria Mutomo chifu wetwo Mutheki na njira ni makoretwo magibanga uria meku
gutheria githaka kire kikuria farere ya mau ire umite haria ndaraca-ini ya Gatundo ya Thiririka guthie kumira haria Mutomo ni mareciragia nikuo igikorwo ikihitha no ni twarikanira meguka na mutego na nitugwetha ng'ondu imwe iria gwikirwo mutego-ini ucio nigetha iguciririe ngari iyo yuke koguo gugikinya rucio rucini mutego ucio ni ugakorwo ikiritwo ni andu a KWS niguo Dr. Kanga ahakikishara na koguo andu a Mutomo ndimahe pole ndu wa gwithenio ni nyamu yo na ndimere ati tugikinya muthenya wa rucio nitugukorwo tung'ang'anite nayo na tukahakikisha ati ngari iyo hari iri yanyitwo na yatwarwo kuria yagirire. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Netuva wa mathako. Bamba mwana mitezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro apetika ire ngumo cia muthako wa gonya cia gifururi iri kuruhanagia mithiguko itiganite guothe bururi-ini. Mururumo wa mbere ugakorwo uri kaunti-ini ya Naikuru ugivuatwo ni Kisumu Dallas Sevens wikendi ya tariki 1 na 2 mweri-ini wa kanana mwaka uyu ari kuringana na mutaratara urekereirio ni Kenya Rugby Union. Ngucanio ici ikahunduka Nairobi wikendi ya tariki 15 na 16 oro mweri uyu wa kanana iria Sheka Baberi Sevens mbere ya ciarurukitio gicua-ini tariki 22 na tariki 23 Driftwood Sevens. Mururumo wa Embu Sevens ni mweri wa kenda tariki 5 na 6 nayo final ithaganirio guku mucii munene wa Nairobi tariki 12 na 13 iria cia Christ Sevens. Nairobi United rugurwa coach Nicholas Moyote thutha wa gukorwo menorete mari tayari kwambika mwaka na mururumo magitanya points 3 muthi wa kiumia mariuganine Gusii Stadium gutugana na Shabana FC. Uyu ni coach Moyote. After the break, I know the players are a bit rusty, but time to prepare, and we've seen that our players are not rusty. I think from the coming up from the break, they're looking good, they're looking sharp. So we expect a tough one. Yeah, as always, we go for 3 points as much as possible. I believe we have the capability to get something out of it. Bere ya mabura mathigoko Nai Boys ni maguthite Tusker FC na bawe mwe gwa gifugo na ningi makanyita Gor Mahia draw ya bawe mwe kwemwe undu uria uthite na mbere na kumahe mayo. That's what I'm counting on. After the draw, then the win. I think our game against Gor Mahia, of course, didn't end as it was supposed to be, but I'm happy about the output of the players on that game. It brought back our confidence, and I believe going into this match, players are at another level, and we expect a positive. Nairobi United na kuri uguo igakora tena motungata ma athaki Manzulu Kwaro na defender Prince Buregeya othe mari na guraro. Have Mansour and Prince still out, but the doctor is working on them, and I'm sure they'll not be ready for the match we have against Shabana, but I think the next 3 or 4 matches we expect them to be back. Akoge muthaki wa tene wa kimabũrũri Sami Amolo Pamzo riu agitungata ta coach wa kirabu kia APS Bomet. Nditimurano yake ya mbere ni kiumia agitungana na Mara Sugar ari thutha wake kurugurio gatatu ga kiumia giki akiyukia ithenya ria coach Michael Nam. Omolo na uria wananyavara irabu cia Shabana, Kenya Police na Gor Mahia agifarua giake kinene gigukorwo ari gutigirira APS ni matigara thiini wa ligi ya Kenya Premier League akimera agiukite APS Bomet marugamire gikiro-ini gia kwarurukio ngathi thutha wa ngucanio 14 mari namba 16. Riu coach wa ihinda ururanyitiriire Benedict Wanjala akiyukia ithenya ria assistant coach. Muthia Jawa Flori coach wa Strasbourg Liam Rosinia niwe uri muhari-ini wa mbere gukorwo agithinga mwanya wa coach Enzo Maresca akirabu-ini gia Chelsea kuria Ngeretha.
nyavara wa tene wa Leicester City Maresca ohete mirigo kuma Stamford Bridge gukirika darari no nyitaniri na wiguano mwega na ene kirafu orodo mwe na urugamiriri wa Chelsea Rosinia wakuru wa miaka 41 hau gavere akenyavara kirafu kia Hull City ni aranyitwo baru ni gicunji kinene kia utongoria kirafu-ini giki kia The Blues riu Strasbourg amakiambika mihango ya gucaria coach wa guthiga mwanya wake wona oimagara. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njeta Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Mama Kanana, nyenderia mutu. Bengano faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio moigaga ne thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. All right, stop. Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga digisia Magoro. Nyeri gaki wa Tetu. Na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugana mwetu Inoro nikuo muciĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix.
Sara ni mbirore arutite ndungithie kugetha kuria wui utahandire ona gutwika thiko ici turenemeretwo twingi kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ningĩ nĩ ũngĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ningĩ nĩ ũngĩ Ngatho ndikunjarira ciana na gwitikira gutwika nyina na mami wa baba tuguo nitumaga ndiigue ndi mundu guku thino ngenaga tondu ni watumire ningetwa baba ngenaga tondu ni watumire ningetwa baba DJ Mac George in the mix. Odo wapia sigo ati ati ugathie bengi mate ino githe kichomo kuria ciana ciaku urenda ciana ciaku agatinagĩrie thara ndithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa Owaneire ngari yaku kuage nayo kibo Niwamirekereirie thiage ngĩhũgaga ndauna kona rwesamu mũkanjwa kuwa ciothe na ndainũka hwainĩ nĩ ũrenda mbeca ciaku ndigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Folme ndagukombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikarara ũtukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa thimũ ciakwa nduoyaga mahendi hĩndĩ ciothe ndigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa
Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Jabateno, jabateno, wameonireko. Jabateno, jabateno, wameonireko. Tajera, kana no edeka ire tutanie. Tajera, kana no edeka ire tutanie. Kaire tugadaka, kanini kahoreli, kana tanyanya, ega joroshine. Tajera, kana no edeka ire tutanie. Tajera, kana no edeka ire tutanie. Mwathani nĩarateithĩrĩirie anandwara ngabangĩra irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo Baba mwaka ni mpya bakusa ageithĩkia mũno mũndũ gwĩtwo Kĩmotho Lefty na mũndũ gwĩtwo MD Brown wa kũrĩa gwĩtagwo Kahawa Sukari na mũndũ gwĩtwo Samuel Gwitui ugeithĩkia mũno mũndũ gwĩtwo Jadhiman wa kũrĩa gwĩtagwo Flyover. I greet you back. Mũndũ gwĩtwo Msonga the chairman ageithio na mũndũ gwĩtwo Msonga the chairman. Unamjua? Unamjua kabisa. Sema kusalimu sana. Salamika sana Msonga. Niwe ndirarorete igũrũ hĩndĩ ya mambura. Yes. Gĩthiĩ ngĩmũhũrĩra akĩaga kuoya thimũ thutha-inĩ rĩ akĩndũmĩra please call me ngĩmenya nditinda ngĩmũhũrĩra to nyuma ndĩmũhoe thigũkũ ndiagĩtindire ngĩmũhũrĩra mũndũ ũkũrorete igũrũ agũtũmĩire please call me rĩ hau no gwĩtinda ũngĩmũhũrĩra ũmwĩre atĩa nĩwaigua ona kandi ndarĩ rĩu aja kũgeithia mũno Msonga the chairman akuma kũrĩa gwĩtagwo Ijatan. Happy New Year mũndũ gwĩtwo Msonga asema salamu kwa wingi na ageithio mũno arĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ awĩtagwo Mama Taraji nĩ mũĩ Taraji simuelewi kabisa etagwo Joanshi bana anasema kusalimu sana aratũmana na ngeithire ciĩtagwo cia gĩceceng'a no acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ wĩtagwo Bishop Charles Mwaniki. Bishop Charles vipi bana Happy New Year ageithio mũno acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ghost
akuma kura gwita Boyman bana agagugeithia muno wacoka ageithio muno ni mundu gwitwo Ngige wa Solai arauga happy new year na wageithio ningi muno ni mundu gwitagwo Bishop Alvin Gikonyo akura gwita Kiairathe matura ma Kangema kuu ni kura gwita Metumi ni Metumi nasikianga sana bana arauga ugeithio muno wageithio ni mundu gwitagwo Manyanga Manyanga vipi wa Tangitano asema salamu kwa wingi acoka agithio ni Tony wa Manyata kule ugethie ndawi-ini ri wigue mundu akiuga horo wa Manyata ri ni kunyita mbeca na ndarekondo nacio mundu akerwa anyitite mbeca ki Manyata unyitite mbeca Manyata bwana agithio ni mundu gwitwo Kenneth Kimani vipi Kenneth alikula gwitagwo Katari bwana auga ekura gwitagwo Qatar salimike sana jeshi akura gwitagwo Qatar na bakirire kora matura ma Doha na gima kwa kudu ta Bahrain na kujua na salimika na asalimu hapo Flora Muigai amekusalimu sana hi Flora Magi na kuona hata Suzy Happiness bwana na modo wetagwo Nicholas Munyae na Ngetich Nick Solomon Langat na kuona pia Rasa Babe vipi na Ragati Agencies nida kuona naye modo wetagwo Jeff Mato na ANM ucio ni Angel wa Mureithi okay kule ma bypass nimemsalimu Angel hata Wanjiro amesalamia sana Angel wa Mureithi ni inaga asa ucio ni shabiki no inaga itagwo litwa Angel Anita Angel. Anita Angel. Okay. I was looking for that name. Angel Mureithi akora mwena wa bypass yeu zamani ni interior hizo vitu za manyumba. Vile. Interior nini vitu kaa hizo ma cardboard. Hizo ndizo. Ako na nini? Ako all round. Kitambo alikuwa anafanya stories za magari sana. Ungeweza kwenda umtafute area maze ukimtafuta sana unampata kwa chini ya lori anaangalia nini inaendelea huko kwa matumbo ya lori sasa alitoka huko alikuwa ni ngori naishi Mombasa sana sasa ako Nairobi bwana Angel of Mureithi I greet her back wageithio kuma kura gwitagwo riri Kirigiti areja bai tagwo Nyerian Prince asema salamu kwa ingi happy new year na mundu itagwo Githaiga wa Shira ekure gwitagwo Thome ya kure gwitagwo Mwea ni kuri Thome nyingi nginyere koragwo haria hetagwo Atau hapo hizo area za Garden City hizo area za Roosters na huko Roosters hapo ndio agithio ni mundu gwitwo Kevo happy new year Kevo koragwo kure gwitagwo Ndunduri gwa Kiongo aruga happy new year to you acoka kuiga happy new year to his mom na brother yake witao Brayo wote anasema kuwe na mwaka mpya uliojawa na mafanikio. Unajua mafanikio ni nini kwa lugha safi? Mafanikio ni kusemaje hiyo? Mafanikio ni wema bwana mafanikio yani wanapata mazuri ni mafanikio bwana hizo ndizo zinaitwa nini mafanikio bwana hapo sawa kabisa leo thirashara ina dakika 31 gukura thikiriria ni session yaku nawe atobe tukuhutirie ndetoni ni cia kindu gigwitwo Changamkia Krisi ani tondu mwaka mweru ni turikitie kwaruka mwaka mweru to undu ro uguo ani tondu ni gukaga na maundu maingi gatagati wa mone kindu gigwitwo bithi uniform kindu gigwitwo mibango mieru ya mwaka agatagati gatu maundu tungi tuingi we tukoragwo twembemba-ine ani tondu ringi na ringi ni tuhuthagira na kindu gitwo extravagance hindi turakenerera mwaka mukuru kana muthia-ini wa mwaka nwe gangi kuhutiria ngwira ati kuregwa Changamkia Krisi no ina mweke wa kwihotanira ciringi 10,000 ngiri 20 ngiri 50 ngiri 100 ngiri 300 ciringi ngiri 500 milioni 1.5 million and of course 3 million iri thini wa kindu gigwitwo the grand weekly draw akiri bataire gwikana kuhinya thimu-ini yaku *236*2# *236*2# awona wahinya uguo thiini wa thimu yaku ni gukorwo kiamukira utugi wa kuma kuria gwitagwo Changamkia Krisi
niki ni tondu ni ukurio kiuria kia mbere nduri kindu kurihio ano kuma hau ambiririe kurihio o kiuria ugathi ugigicokagia ucokie ciuria iria ukuhota ungihota gucokia kiuria kimwe ni kiega, igiri ni njega, ithatu ni njega ona makiria. Ucoke weterere kwamukira thimu cia kuma kuria gwa Changamkia Krisi *236*2# *236*2#. Wamukire utugi wa kuma kuria gwa kindu gigwitwo Changamkia Krisi uthake na wigiriki. Muthako ucio urugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 0000297. No turakwira ati Changamkia Krisi. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Aria ndatoraga ndithabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere, arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ. Kĩrathimo kĩratigio kĩa ũmũthĩ thambathamanio irathimo cia Mũnga tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ. Hĩndĩ ĩmwe maũndũ magũkoraga magakũraga ngoro korwo nĩ hinya, mũndũ ũrarũgamĩte akaunwo magũrũ ũkahanana na imenyithia cia thĩna. Ona ngĩkuruma no ndĩrũgama, ona ngĩkirita no ndĩrũgama, ndĩna kĩoneki ndikorwo nĩ hinya, no ngũthiĩ rĩngĩ mũico wakwa tiha. Kwĩna rũĩ rũtarandikenagia, itũũra rĩa Ngai ũcio rĩ igũrũ, aikaraga gatagatĩ-inĩ karĩo, kwenye nyika rĩtingĩkĩenyenyeka. Reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati, njegeka-inĩ yaku ndingĩona ĩrĩa cimairaga ndĩhithĩte ho. Reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati, njegeka-inĩ yaku ndingĩona ĩrĩa cimairaga. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nimwahinyĩrĩirie mũthini mũkĩhotomia ihoto ciake, cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩ. Athinaciana rĩu ĩna ndagĩka 36 ngũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni yaku nawe, na rĩu ũguo nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwaka mwerũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu thigũkũ nacio tigatu cikĩinĩkĩrĩra kũrĩ na gĩkundi kĩgima kĩa Akenya arĩa makoragwo magĩthiĩ thigũkũ hĩndĩ ya gwathira mũikaikanio, na rĩu acio nĩo tũbataire mũno mũno tũmabangire thabarĩ na View Travel.
Ani tondu View Travel no gukuririkania na kuririkania ati wina ihinda riega ma aria gutuikania thiini wa nyanjara iria cia guku bururi-ini kurutia kuria gwitagwo Masai Mara gutuikania nginya kuria gwitagwo Savo o nginyagia matura mangi maingi maria makunyoteire na ningi kuria ungigia na ihinda ria kwirorera wigue mwago we hamwe na family. Ani ndo angitumi kiu tunagikwira ni gwikirwo kindu gigwitwo booking reservation ona togo wika ukorwo gikirwo kindu gigwitwo transfers. Amacio mothe ni courtesy of View Travel. Hura thimu gwa View Travel kuhitukira 0703254254 0703254254 ona kana share thini wa website ya viewtravel.com. Nikio tunakuririkania gwa View Travel, it's moments that matter and memories that last. Gwa View Travel tunakwina ati atembea Kenya na View Travel. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. Dawo yami ayikolana buso wami awukolana ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikolana buso wami awukolana ilondoloze. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Cover face like Nagbaja. Get feel like but we know they come. TikTok boss them tap tap tap. Pass to the shit rababa. Omo eat your rababa. Feeling good banana. Music don't need permission to enter a space. Anyway, anyhow, you know say you go feel me. Music don't need permission to enter a space. Yeah, yeah. Anyway, anyhow, you know say you go feel me. Yeah, yeah. Everybody for you, party just shake belly. What is up on tell belly? Deliver like I get belly. Them say I dey go sell them. Them say I dey go sell them. Best me to Fortuna, I go make you Joe Dada. Say you get the power, sweetie passy amala ketu, shinji kagawa, Jesu Christi lobawa, got them falling yakata. You know what's a sabi what they do.
DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Que mutia voy moquiorea. DJ Mac George in the mix. Jimmy wa maito Jimmy go tora ko inaga. Toi ni ra ko anyu je hoi ke horo ire jede. Twaro de ire eri te jere na ifasa. Atu miene mate go ikomina tato. Twaro ne doi ko ina de matigi danie. Ikiane reire modoge kunyo ne moka. Iga nyino ke na nyake nyoa nyombaga. Ketero Bolivi kae kwenda na rĩhĩtia ũyũ mũhonoki na rĩro tharia tekaga
Nokai goma icio tutigeria njao Ni urathi urahinga Urahinga tukionaga Deriro ni soso Jongi ciehende igakunyo Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Usiotare monyite ni muriagage Adethoire mumionita mwaniriri Nagiakoiageza kure kia mwene Nagiakoiageza kure kia mwene Kwisha mbei Muthuri uyu ciro ni uwi ni wene Ane uye na mutumia na ciana Nawamo ibita ta kigwa kia muiru Ukoiga ati ni mugima ni kwibanga Okoiga ati ni mugima ni kwibanga Kwisha mbei Kwisha mbei Muthuri wene karindire kaigetu Amutonya muriza wa munga kuonga Nambene wakamira githaka-ini Tuketigeria mwene nari runyondo Tuketigeria mwene nari runyondo Inuka kame Ciro kuma moyana na wakaroki Anyoroki yoki yuria da sosenyi Nakene uramwona thiaga na mwena Ainamite ta kegiende ariua Ainamite ta kegiende ariua Kwisha mbei Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Thirikari kuruta mukana wa gutacukiria makinya ma kiwatho ene nyumba ya gorofa 16 iria momokire mwena wa South Sea guku Nairobi. Thirikari kwekereria kigina gia ciringi bilioni 44 cia kurugamirira githomo kia arutwo mathukuru-ini ma muingi. Anaikaria matura matiganite guku Nairobi riu marenda mathoko maria marugamite marikirire gwakwo macio na mangi maingi mekwo. Ani tuguthomerwo na njira ndaya ni mundu witagwo Jeff Mungai no rohwa-ini athae mwe. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwap mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Shoa Shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki.
aya nä andå tå ronaga DJ Mac George in the mix. Once upon a time, and not so long ago, when things were much more simple and time would travel slow, there came a righteous stranger with a Bible in his hand to educate the sinners and liberate their land. And the sins of the father are visited from all in a never-ending circle of people born and sold. So the wretched of the earth will huddle from the cold as the ship of fools goes sailing and ocean black as gold. So come and sit beside me and let my tale unfold of a land of milk and honey, where the truth must not be told. As men upright and reason, let the devil take their soul. For good and fame and fortune, Kwevyuria na mtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inoros Finest. DJ Mac George Msaperi. Talk about love, talk about trust, talk about forever, baby, talk about us. I give you my word, stick to my guns. Believe me when I say it, baby, it's just begun. You don't understand, oh girl, the full intent of my plan. But baby, I wanna be your sole provider. And baby, I wanna stay that way for the longest time. Baby, wanasema nimesota misina do, mara niko wash wash na osha do, wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone, mara nimewekwa na sponyo, wacha kuspread hizo rumors. Inoros Finest. DJ Mac George Msaperi. Laki tu mina pata bibi dina jasho imeniweka hapa inikufa na nakula bata wenye wivu wajinyonge wakitaka wanababaika sana wakiona vile Mungu anafungua njia. Mwenzangu we pambana, usiseme Illuminati na nisaidia. Wanahangaika sana wakitafuta vile wataniharibia. Kile nachopata nalipika na najivunia. Wanasema nimesota misina do, mara niko wash wash na osha do, wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone, mara nimewekwa na ponyo, wacha kuspread hizo rumors. Inoros Finest. DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix.
Eta DJ Mark George in the mix. Anakinya hakuhe thaa ĩmwe hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nake mũndũ gwĩtwo Dr. Kunjoz. Yes. Vipi? Good. Karibu sana. Mix mkali sana. Umesikia vitu kali hapo? I love that. Aye bwana. Leuli. Karibu sana. Ndoka nĩ ndekinyia matũra maya. Bwana. Twara nĩ ũguo. Nĩ hande thaa 4 cia ũtukũ. Nginya mathaa 4. Ndarũngũgeithia mũno. Ndageithĩka nũ? Nĩ mũheci gwĩtwo Teacher Alice. Hi Teacher Alice. Teacher Alice nĩ wa kũrĩa Mũgũga. Nĩ mheshimiwa wako nĩ nominated MCA. I greet her back. Njĩra ngũgeithia mũno anasikiza na furahia sana. Nimemsalimia. Mwego na msapere yako iga maundu ni mega muno. Ayeto kama ya asante. Na Dr. Kamau. Wako leta wala Net Farm Care. Tigo sio. Karano sio dageli sio keria. Sio wa Jquat. Aya. Jquat. Dr. Kamau. Wa Jquat. Ni murutani. Dr. Kamau Mushina. Dr. Kamau Mushina. Riu ucio ri. Ni moine na Kamau ucio ngi ndiro igwa teito ni moine. No Kamau ndagitari o aranete. Akirio. Tugukinya hau ri ni ahoragira hanini. Akamba guthikiriria. Na kiageithika muno. Bwana. We love you brother. Tumemsalimu. Riu ri. Twaigua wega muno. Na karibu sana. Niguo kuma hari tukimamenyithio ra kuhana. Niguo. Ugena ihinda rega daktari. Ni nyumu gya na ihinda rega mukiinuka. Asante. Mark George. Ni nani ri? Ndire guku ni ndo. Happy New Year. Dwe tweregaina mwaka mukuru. By the way, Happy New Year. Happy New Year brother. Yeah, Happy New Year. I love to see you. Yes. Good. Muthikiriria na mwiroreri wa ni YouTube twekuria thĩinĩ YouTube na Facebook. YouTube live. Ni tutigwĩcarania utuko wa thaa 4:30 mũgithi-inĩ. Ni naguo rũcio githaa ile ya Mwigariko live siku zote. Si ndio siku zote ni zetu zote. Ni naguo Saturday na Sunday gakorwo handu hetagwo Hotel Vesloni. Bwana. Hotel Vesloni pale Mũgũtha Dam. Nitakuwa hapo. Na tugithire ndagitari wina gicati kiega muno. Thank you. Kiega kiariri. Kene kironeka tikiloko. Kirari gya thigũkũ gĩkĩ international. Ndarahirwo nĩ thuri yetagwo Mr. Cairo. Mr. Cairo akoragwo kũrĩa La Luna. Ngĩthiĩ cere mwana ũcio La Luna kũrĩa Kagundo Road. Club 26. Mr. Cairo, Mr. Waithaka, Mr. Gicuki. Jambo jikoragwo mwena ũcio. Kitu iko. Asante sana. Thank you gena ihinda rĩega. Thank you. Rĩu nĩ thaa ĩmwe hwainĩ ũgĩe na mahinda mega. Kuma haha nĩ mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio nĩ ũkũmenyithio. Mũndũ gwĩtwo Dr. Mũgĩkũnjo nĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thirikari nĩ rutĩte mũkana wa gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho ena nyũmba ya ngorofa 16 ĩrĩa momokire mwena wa South Sea gũkũ Nairobi. Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44 cia kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ na ikaria matũra matiganĩte gũkũ Nairobi kũhinyĩrĩria mĩako ya mathoko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkwamĩte kwa ihinda iraya ĩrĩkĩrĩrio. 4 suspected Kenyans who are trapped in these rubbles, and all the teams are putting effort to rescue the 4 who are trapped. Mawira macio ma gũkwamũra mĩtaro nĩ marorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũkinyia wa riboti ndakinyagia riboti ĩrĩa yagĩrĩire. Ona rĩu nĩ matigire kuga ũguo, nĩ marigĩra ũrĩa mekuga, mũtĩmonaga ground matiũkaga maugagĩra na kũu mevithĩte andũ. Nĩ tũgwetha ng'ondu ĩmwe ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo mũtego-inĩ ũcio nĩgetha ĩgucĩrĩrie ngarĩ ĩyo yũke, koguo gũgĩkinya rũciũ rũcinĩ mũtego ũcio nĩ ũgakorwo wĩkĩrĩtwo nĩ andũ a KWS. Niĩ ndiramaka na ndekana rĩtwa rĩa ithe nĩ gũkena. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte.
Minister wa ũtungata wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Geoffrey Ruku augĩte andũ ana nĩo mathikanĩtio nĩ matigari ma nyũmba ya ngoroba 16 ĩrĩa ĩrokire kũmomoka mwena wa South Sea gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Akiarĩ thutha wa gwĩkinyia mwena ũcio, Ruku augĩte nyũmba ĩyo yahĩtũkĩtio ya kwa ngoroba 12 ĩndĩ nĩ marongerera ngoroba ingĩ 4 mũgarũ wa watho, akiuga arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matikwĩrĩca gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩki witũ Jathan Kamau nĩwe watinda akĩrũmanĩra na icio. Akari nandĩkia mohoro harĩa mũtino ũyũ ũhianĩkĩire, minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte andũ ana nĩo makwamĩte matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo kũrĩa mĩhang'o ya kũmahonokia ĩrathiĩ na mbere. Harĩa ana acio erĩ nĩ arangĩri na angĩ erĩ mauma thĩ megũkuĩtwo nĩ taxi. 4 suspected Kenyans who are trapped in this building or in these rubbles at the moment, and all the teams are putting effort to rescue the 4 who are trapped. Ningĩ nyũmba ĩngĩ ya ngoroba 14 ĩrĩa ĩrikanĩtie na nyũmba ĩrĩa ĩgũire kwĩrĩkanĩte ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgwa thutha wa mũthingi wayo kũhutio. Minista augĩte nyũmba ĩyo ĩrĩa ĩgũire ĩrahetwo marũa ma gwakwo ngoroba 12 nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, kũrĩa mwene kandarathi arongeire ngoroba ingĩ 4 igũrũ mũgarũ na ũrĩa yahetũkĩtio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩire mũtino ũcio. The contractor or the supervising engineers decided to take it to 14 floors. So we are calling upon all those who are doing construction of different buildings, not only in this area of Nairobi but in the entire city. Mũrũgamĩrĩri wa South Sea mbunge-inĩ ya Nairobi nĩwe Abbas Halif nĩrĩtie thirikari ya kaunti ũkuithio mũrigo wa kũgwa kwa nyũmba ĩyo gũkũ akĩendekithia ũthuthuria bara nginya ũtabanio. All we need is not saying that we don't build, no. The proper review to be done on the existing buildings, on the ones that are coming up, and the future, everyone should follow. The law is very clear. Sema kweli hii jumba limeanguka kwa kulingana vile ilikuwa inajengwa. Kitu ya kwanza, kulingana na sheria ya mjengo, slab yoyote ikishakorokwa lazima imalize 21 days ndio ipomolewe. Lakini hapa walikuwa hapa tu ikimaliza korokwa washaanza kupika juu kolamu ya juu, wanajenga mawe tayari ambapo haifai. Nyumba haijakunywa maji for 21 days ndio pomoe hakuna. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Na thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44.25 cia kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũcio, akiuga mathukuru mothe ma mũthingi makahingũrwo mothe wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩguo kwambĩrĩria mathomo ma tamu ya mbere ya mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44 kũrĩ mathukuru mothe ma mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ kĩa mathomo ma tamu ya mbere ĩrĩa thirikari yanĩrĩire ĩkambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 6 mweri ũyũ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ministry ya Gĩthomo, kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3.7 gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ kũrĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa mathukuru ma mũthingi, nacio ciringi bilioni 14.4 cigĩthiĩ kũrĩ mathukuru ma junior school, nacio ciringi bilioni 26 cigĩthiĩ kũrĩ mathukuru ma secondary. Oho thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno thirikari ĩkiuga o mũrutwo egũthiĩ na mbere na kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi 22,244 kuma kũrĩ thirikari. Minista wa Gĩthomo nĩwe Julius Ogamba akĩruta mũkana kũrĩ mathukuru marĩa mekũnyitĩkana makĩhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ũru, oro hamwe na gwĩtia mbeca kuma kũrĩ aciari mũgarũ wa watho. Kahinda-inĩ kau thirikari yugĩte aciari na arutwo arĩa matarĩ marakinyanĩria mĩbango ya gũcagũra mathukuru ma grade 10 nĩ megũkorwo na kamweke kangĩ kwambĩrĩria tarĩki 6 nginya tarĩki 9 mweri ũyũ. Aya ni amwe a aciari makiaria igũrũ rĩgiĩ mathukuru marĩa ciana ciao ciĩtĩtwo. So utapata mtoto amepelekwa shule ya mbali and the same school is a day school. Na huyu mtoto labda huyo mzazi pia hana huo uwezo hata wa kumpeleka kule, ama hana hata relative mwenye atalink huyu mtoto akae pale akisoma. Huyu mtoto atasaidika vipi? Because ukienda kwa portal kuchange, they can't change, ama ina decline, they have no otherwise. How will they be helped? Kama uzazi inanichanganya kidogo, lakini tutapambana tu hivyo. Elimu inachanganya ukweli. Kuanzia hizi mambo za CBC inatatiza sana. Hii CBC imetuleta changamoto kikweli kweli. Kwa sababu tuamba pathway, pati zile, shule mtoto akaitwa, watoto wamechukuliwa, lakini changamoto bado ziko hizo system za goma. Adoine ha Inoro FM Njetago Francis Madi.
Na hũri biacara hamwe na aikaria matũra matiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mathingatĩte thirikari ya Gavana Johnson Sakaja ĩhĩke kũrĩkia mĩako ya thoko iria ikoretwo ikwamĩte kwa ihinda iraya. Maguta gũcerithĩrio kwa mĩhang'o ya kũrĩkia mathoko macio nĩ gũkoretwo gũkĩhotomia biacara ciao na njĩra nene. Na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, mĩako ya mathoko macio yambĩkirwo na muoroto wa kũgacĩrithia wonjoria, kũgacĩrithia ũgitĩri wa endia na agũri, oro ũndũ ũmwe na kũhũthia ũgũri na wendia wa indo. Thoko-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nairobi arĩ hamwe na ya Dagoretti, Kawangware na Muthurwa no igũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Waki wa thoko ici hamwe na barabara iria icirigicĩirie ukionekana kwĩgucia ona ingĩ gũtiganĩrio. Kama 7 years ijatengenezwa, waliweka maram lakini wajatengeneza. Wanasema tu kwa public participation at pesa ilikuwa allocated na tuoni ikiendelea. Mudhoni hii ni mkaaji wa Gatina Ward. Hiyo barabara haijai malizwa. Kuna potholes ziko huko. Angalia huku unaona kuna matope, maji mejaja huku. Sasa tuko kwa shida, kwa usema kweli tuko kwa shida. Ahũri biacara ndũnyũ-inĩ ici maugĩte gũcerithĩrio kũu nĩ gũcũngĩrĩire kũnyiha kwa mũigana wa agũri, macũngĩrĩra arĩ gũthũka kwa biacara thoko-inĩ ici. Biashara iko chini, watu hawanunui, hata tunashindwa huku. Kwa nini sasa tunashindwa kwa hii Kenya? Tuko wapi? Si tunasema serikali ya kaunti at least ijaribu kutuangalia maslahi yetu, kwa maana tunaumia, hatuna mahali pa kuwekeza mizigo, mastores zilibomolewa. Ũhoro ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ aikari matũra-inĩ marĩa marigicĩirie ndũnyũ ici magũmĩirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa takataka na maĩ ma gĩko. Tunaandikanga petitions za kusukuma mambo na hiyo takataka angalau iweze kutolewa pale, kwa ukiangalia hiyo takataka mahali pale hiko kwa barabara ya Gitanga Road imefanya hata hiyo barabara iharibike. Hii drainage itapitaje na takataka imejaa huko mbele? Sasa inabidi hiyo maji inakuja inajaa kwa barabara. Kwa hivyo hata sasa ukipita hapo na gari uko na ile uoga. Na rĩu aikari na ahũri biacara marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkinyanĩria waki na ũtheria wa ndũnyũ ici itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru na kwagĩrithia rĩera rĩa biacara. Na zile barabara zote zenye ziko Kawangware hazijakuwa sawa, pia naweza omba serikali tutengenezee. Kama watu wenye tulichagua kama huko Dagoretti wakuje tu waangalie, sababu watatuhitaji tu 2027. Kwa sababu waangalie wakati tuliwachagua, toka ile wakati tuliwachagua mpaka hii wakati inakuja wametufanyia nini, ndio hata sisi kifika hiyo wakati tukiamka tu kuwachagua tuko na raha. Ari na hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũikaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na igeria rĩa njumbe ya mbunge ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa kwenda kũhagũra Gavana Johnson Sakaja mwaka-inĩ mũthiru rĩrĩa gucĩrĩirie atongoria nene a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuona Nairobi nĩguo mũciĩ mũnene wa bũrũri ũyũ, President William Ruto marĩ na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga macũngĩrĩirwo kũingĩrĩra kũhonokia Sakaja kuma magego-inĩ ma MCA. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, ma MCA hamwe na aikari amwe a gũkũ mũciĩ wa Nairobi makoretwo magĩũkĩrĩra Sakaja nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ciĩna kĩguni kũrĩ mũingĩ. Sakaja akoretwo arĩ ũmwe wa atongoria ethĩ arĩa njata yao ĩkoretwo ĩgĩcangarara na njĩra nene bũrũri-inĩ. Enough is enough. No njata yake ya ũtongoria yahonokire ciarĩra kũhorio nĩ arũgamĩrĩri a wadi gũkũ Nairobi mwaka mũhĩtũku thutha wa kũgania irore makĩria ma 90 cia kũmũhagũra. MC acio morotete Sakaja na mahĩtia ma wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi na ungumania wa mbeca cia mũingĩ gatagatĩ ka mahĩtia mangĩ. When we approve budget for infrastructure, again the roads are not done. When we allocate money for WDF or WDP, again contractors are not being paid. Tunasema kwamba ili Nairobi iwak tena, Sakaja must go. Nĩ ndeto yacũngĩrĩirie President Ruto na Odinga kũingĩra gatagatĩ na kũhonokia Sakaja ũrĩa ũratungata itĩna rĩake rĩa mbere ta gavana. Wathani wa Sakaja nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ manegene ma mũingĩ kumana na gĩko matũra matiganĩte ma Nairobi na maĩ kwaraha barabara-inĩ na nyũmba cia andũ rĩrĩa kwaura. Njĩtagwo Gĩtumũkoma wa Ciĩra, gũcokete kura kabura kanini Nairobi ĩgatuĩka nĩ yahinga na mĩtaro yothe ya Nairobi, na tondũ magoti no tũragĩ
ritio ni thirikari ya kaunti ya Nairobi. Mawira macio ma gukwamura mitaro ni marorwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu mukinya wa riboti ndakinyagia riboti ĩrĩa yagĩrĩire. Takataka sijui kama amepata ripoti, na kama amepata ni ombi langu ya kwamba ashughulike. Si hatutaki atolewe, tunataka aendelee kuwa, lakini aajibike. Kwamba huyu governor amelemewa. Nairobi ni kubwa na Nairobi imebeba watu wengi, watu wanataka sana vitu kama maji, vitu kama usafi, unaona. Unajua Nairobi ni city. Thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku Sakaja ndanathie kũruta ndũmĩrĩri ya oro mwaka thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie kũrĩ mũingĩ wa Nairobi. Na rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtanyĩtwo gũtabanio mwaka ũkĩte, rĩu maitho mothe maroretio gwĩ Sakaja kuona kana nĩ gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ nĩguo gũkiria arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia. Mugala muwe na haki umpe. Sakaja yenyewe kwa town center amejaribu, kwa sababu ukiangalia hiyo beautification ile anafanya within town center, hiyo ukienda hata usiku saa hii unaona ni kama umeingia Singapore. Ni yeye mwenyewe sasa aajibike, ashughulike na jambo kama hii, tuone ya kwamba ameajibika. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Rututhie kaunti-inĩ ya Mombasa na ateteri hoto cia mũingĩ hamwe na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ marũrũnganire nja ya igoti rĩa Central makĩmenereria gũikio ngono kwa mwandĩki ũmwe wa mohoro ũrĩa waikirio ngono mũthĩ wa kũrũga mwaka mwerũ mwena wa Bamburi. Matongoretio nĩ wakiri Zedekaya Dika. Ateteri acio ihoto cia mũingĩ nĩ mamenereirie ikinya rĩu makiuga rĩrongoreirie kũguoyohia andĩki a mohoro. Na mwandĩki ũcio wa mohoro Peter Mwita Maseke akinyirio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na thitango cio ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa arakoretwo agĩkuruhania mũmbunge wa Kisauni Rashid Benzimba na ikundi cia wĩkinaĩ, na igoti rĩathana athiĩ na mbere na kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ ithano. Na mũthenya wa ira kanjũ ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrarutire ndũmĩrĩri yayo ĩkĩũria honge cia thirikari citĩe wĩyathi wa andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ. Na tunawaambia ndugu zetu wa vyombo vya habari, musitishike, musibabaike, endeleeni kutafuta ukweli, endeleeni kusimama na haki. Don't be cowed. Yes. Go and dig what is the problem with gang groups in Mombasa, that if somebody gets to that limit, he has to stay in custody. And truth is like pregnancy. It is going to come out and we will call you out. And if we call you out, we will even call upon the people of Mombasa that if there is any politician that is related to any gang group and there is evidence to that effect, apart from the official complaint that we will put to the state, we will campaign against you and name and shame you. Yes. Tuhukire ciĩgiĩ ũteti na atongoria kĩama kĩa UDA gĩtarũ-inĩ gĩa Central maugĩte kĩama kĩu kĩrĩ na uge mũnene matũũra-inĩ, na nĩkĩo atongoria mũng'ethanĩro makoretwo makĩremwo kũhungura matũũra-inĩ kwendia kĩoneki kĩao. Na akĩaria wabici-inĩ cia NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki Gĩtarĩ ũrĩa ningĩ watinda agĩthiũrũrũka icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũtheremia ngumo ya kĩama kĩu. Augĩte ithurano cia kĩama kĩu iria irarĩrio tarĩki 10 mweri-inĩ ũtũrĩ wa Januari nĩ igatabanio na njĩra ya ũma na waragania. Kĩama gitu nĩ intact na andũ acio maratinda makĩthiũrũrũka makiuga one term ona rĩu nĩ matigire kuga ũguo, nĩ marigire ũrĩa mekuga, mũtĩmonaga ground matiũkaga maugagĩra na kũu mebithĩte andũ. Aya nĩ andũ tũronana angorwo nĩ marenda andũ moke monane na andũ gũkũ mamere ndeto icio itarĩ na magũrũ, na andũ a Kĩrĩnyaga ti andũ aritũ mamberie gũbuata. Acio marathiũrũrũka makiuga one term na nĩtũramenya nĩ MP ya one term gũkũ Kĩrĩnyaga. Tũkũmatindĩka Ngai ye mbere tũkĩthiĩ kĩthurano-inĩ nĩ wamenya nĩ mweri ũrĩa ũkoragwo na mbegũ mweri wa 7 wa kanana gũkũ. Tũkũmatigĩra Mount Kenya mebithĩte kũu, tũkũmatengeria gũkũ tathwari matangĩrira macoke kĩama-inĩ kĩa UDA. They don't have any future. Ona nĩ moranire kinya Infotrak ĩkĩte survey na ĩruga UDA is the most popular party in Kenya. Na mũrũgamo wa Gĩtarĩ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ ma MCA Lucy Njeri na Bosco Gĩcangiara maugĩte kĩama kĩa UDA gĩtingĩenyenyeka. Tũrĩ aingĩ 70% tũngiuga Kĩrĩnyaga marĩ thĩinĩ wa kĩama, 30% nĩ arĩa maratũgũga na arĩa maratũgũgio mataramenya nĩ kũ marĩ kana nĩ kũ makathiĩ no megũka. No mũthĩ tuma na exercise ya kũverify andũ arĩa mararũgama na marĩtwa nĩguo tũkahota gũconduct ithurano mweri 10. Gĩthurano kĩa UDA gĩgakorwo very transparent, nĩtũgwĩkĩra mikakati yothe yagĩrĩire nĩguo kũ make sure nĩ kwagĩa na waragania makĩthurwo. Magĩtĩrĩ kĩrathira kĩrokuo na tũrokuo nĩkĩo twabĩirwo wĩra na kĩama gĩa tũbĩire no nginya tũkĩrutĩra wĩra na kĩama kĩa UDA gĩkĩngangari biũ.
Thutha wa aikaria matura ma Mutomo, Icaweri na Muthiga mwena wa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu gucakaya mahiũ mao gutharĩkĩrwo nĩ ngarĩ, rĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gigi Kagombe nĩ aingĩrĩire na kũria maabitha rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS mahĩke kũhĩtana na nyamũ ĩyo. Kagombe augĩte nĩ aranĩirie na mũnene wa rũhonge rwa KWS mwena ũcio ũrĩa ũtũmire maabitha ake mathiĩ makambe mũtego wa kũnyita ngarĩ ĩyo matũra-inĩ macio nĩguo ĩtige kũnyamaria arĩmi. Oho augĩte maabitha a KWS nĩ meranĩire gũtheria gĩthaka kĩrĩa kĩ barabara-inĩ ya Mau Mau kũrĩa kũrekwĩrwo nĩkuo ngarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhitha. Nĩ njugĩte mateta ma andũ a kũrĩa Mutomo na ngakĩigua makiuga nĩ marĩrĩirwo mbũri nĩ ngarĩ kũu, mareciria nĩ ngarĩ, na ndĩreciria ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩho tondũ he hĩndĩ twĩrĩga gũkorwo na thĩna ta ũcio kũrĩa gwĩtagwo Mũrũria, na tũgĩtũma andũ a KWS no nayo ngarĩ ĩyo ĩkĩamba gũthiĩ ndĩanyitirwo, na ndĩreciria nĩ raithi akorwo no ĩcokete gũkũ. Nĩ twaria na mũnene wa KWS mũndũ gwĩtwo Dr. Kanga na nĩ dispatch team yake, ndakorwo ndaria na chifu wa kũrĩa Mutomo, chifu gwĩtwo Mutheki, na njĩra nĩ makoretwo magĩbanga ũrĩa mekũtheria gĩthaka kĩrĩa kĩkũrĩa barere ya Mau Mau ĩrĩa umĩte harĩa ndaraca-inĩ ya Gatundu ya Thĩrĩrĩka gũthiĩ kumĩra harĩa Mutomo, nĩ mareciragia nĩkuo ĩngĩkorwo ĩkĩhitha. No nĩ twarĩkanĩra nĩ megũka na mũtego na nĩ tũgwetha ng'ondu ĩmwe ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo mũtego-inĩ ũcio nĩgetha ĩgucĩrĩrie ngarĩ ĩyo yũke. Koguo gũgĩkinya rũciũ rũcinĩ mũtego ũcio nĩ ũgakorwo wĩkĩrĩtwo nĩ andũ a KWS nĩguo Dr. Kanga ahakikishera, na koguo andũ a Mutomo ndĩmahe pole nĩ ũndũ wa gũgĩthĩnio nĩ nyamũ ĩyo, na ndĩmere atĩ tũgĩkinya mũthenya wa rũciũ nĩ tũgũkorwo tũng'ang'anĩte nayo na tũkahakikisha atĩ ngarĩ ĩyo harĩa ĩrĩ nĩ yanyitwo na yatwarwo kũrĩa yagĩrĩire. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Muthia waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 2 ya kuma ha Kagema gũthiĩ nginyagia Karatu mwena wa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu ũkirie kũrĩka, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ aikari a matũra macio. Barabara ĩyo ĩratũirie aikari a matũra macio na kĩgirĩko kĩnene nĩ ũndũ wa kũmaritũhĩria mĩthiĩre, thĩna ũrĩa rĩu maũrĩtwo thutha wa barabara ĩyo kwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami. Na twarĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gigi Kagombe augĩte barabara ĩyo yarĩka, rĩu mekwarĩka waki wa barabara ya kuma Kĩmanga gũthiĩ Kahũgũ-inĩ nginyagia Gathage. Mĩhang'o ya ũkuui rĩu nĩ ĩhũthĩte na njĩra nene matũra-inĩ ma Kagema gũthiĩ Karatu thutha wa barabara ya ũraihu wa kilomita 2 ĩrĩa ĩratũire ĩthĩnĩtie aikari gwĩkĩrwo rami, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari matarĩ maretĩkia nĩ ũndũ wa ciĩranĩro manerĩrwo ĩndĩ cikaga kũhinga. Tweragwo gwakwo woria mũndũ nĩ mande ĩrĩkũ kaitha mwĩrĩte nĩ ĩrĩkũ gwaikara atĩa, no tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu rĩ, ndaigua ndakena mũndũ wakuo kanyama karĩa kũhocia ũguo ndĩracokia Ngai ngatho, nĩ ndĩragũrĩra harĩa ĩgĩkĩrwo rami harĩa ĩgĩenjwo iyo, nĩ ndĩramaka na ndekana rĩtwa rĩa ithe nĩ gũkena. Aikari makiuga atĩ moritũ marĩa mararĩ namo nginyagia makumĩria magetha mao rĩu nĩ mekũhũtha. Ĩkũhingũra mũno makĩria tondũ twĩna thibitarĩ, twĩna Kĩharo stadium, twĩna KMTC, twĩna macani na indo nyingĩ mũno, no na bei ya mũtũrĩre nĩ gũcoka thĩ tondũ mwambia mamũtigatigithĩrie Ngai amũhe hinya ũcio ũramũhire hinya wa kũrehe iragita atwanĩgua kũndũ iroka na igakuo gũkũ gwitũ itigagĩkuo. Mũnene wake mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte atĩ bara ĩyo nĩ gũtũma wonjoria wa matũra macio warahũke, na kũrĩa yarĩka mwene kandarathi ekũingĩra gwa kabara ya gwa Kĩmanga gũthiĩ Kahũgũ-inĩ na Gathage. Andũ a matatũ arĩa maratũra na irĩro maratũra garage, maratũra mathiaga kũgũra cuma na thiburingi na indo iria ingĩ, maratũra makwamaga rĩrĩa kwaura, atĩ makiinũka thĩ gũkuĩna ona kũngiura gũtirĩ mũndũ aramaka atĩ no nginya inũke tene, atĩ no nginya athiĩ agatindĩke ngari harĩa acio tondũ rĩu bara ĩyo ĩna rami. Contractor ũcio akiuma hau arorete harĩa ha Kĩmanga na tũtigũikara kahinda karaihu, nĩ kũrarĩ na kadelay ka wiki 2-3 hau tũkĩanjĩrĩria mwaka kũnina thĩna ũcio naguo kaimana. Koguo njokerie andũ a kũrĩa Gatundu ngatho nĩ ũndũ wa wetereri wao. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Karatu Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega.
Domituge. Twende wira. Kase Emmanuel Ndunda munyanya wa kumakitui ikai yangu kujago. Kase Emmanuel Ndunda munyanya wa kumakitui ikai yangu kujago. Mwendeli simu nondiulwa ngewania wani nyendo minga ya kuongelele matuku. Mwendeli simu nondiulwa ngewania wani nyendo minga ya kuongelele matuku. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Ilange wana utabizie yakalagaze kenkunza nibondu yambiye. Ilange wana utabizie yakalagaze kenkunza nibondu yambiye. Tuwezie kutheka muno na kwia tuse tuikuwa ulake thweka yanesa. Tuwezie kutheka muno na kwia tuse tuikuwa ulake thweka yanesa. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Kilazia na ulilikanya ngewa ya gazeka uka kwa kazenga muno munyanya wa. Kilazia na ulilikanya ngewa ya gazeka uka kwa kazenga muno munyanya wa. Ukangulia kwekiwa takazeka kuka ikunzwa kakwea ekandia ono uma. Ukangulia kwekiwa takazeka kuka ikunzwa kakwea ekandia ono uma. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Kase Emmanuel Ndunda murata wa kumakitui nirondo na njapatawe. Kase Emmanuel Ndunda murata wa kumakitui nirondo na njapatawe. Mahaire mwihoko munene okinjira diga kwengoro muthenyo mwengaina mamake. Mahaire mwihoko munene okinjira diga kwengoro muthenyo mwengaina mamake. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Kemina Emmanuel Ndunda munyanya wa kumakitui ngethesia paka ebumusie. Kemina Emmanuel Ndunda munyanya wa kumakitui ngethesia paka ebumusie. Uemea ni tayali kukakwina kwenu kitui nyemwene na medi yakwa. Uemea ni tayali kukakwina kwenu kitui nyemwene na medi yakwa. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Azadi, azadi, azadi sana munyanya wa. Yaitu ando mili iko patana. Si twende wira. Ngezezia rwange gikula muno kuma USA munyanya wa. Kiario wazuzu noraigwa nongethetie kobi olomire muno mukuni wako wangita MC Jage rondiza wakwa.
kuma kirumo Kenya urau rũĩ rwa Ewasonyiro rũrigĩ rwa nyamũ rwa Olpajeta werũ wa mũthanga wa Doldol na rwa Kinamba Thofiri Rumuruti irĩma cia Oldaiga o nginya na Nyuki gũkũ guothe nĩ Laikipia County moigaga one people one county one destiny no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM. Koinire ruru furora wire wendo waku ni ndaigania wendo wa mithaiganie ndiehota wendo wa kũngũrũkia ni wanema ino haro unumagia ya heho we ũherithagie ta mwana wa ndigwa seigana ni tumano urumoto imweri marigo seigana ni tumano urumoto imweri marigo ngugi wa maitu uyu ni elukae gĩkũikia wahĩnjĩtio tarwage wahĩnjĩtio kahinja magego gũtuĩro kĩnora tangoima ũkĩona rĩa kũiyũrĩria rũme ĩno haro ũnumagia ya heho we ũherithagie ta mwana wa ndigwa seigana nĩ tumano